wakwa gĩcenjia nginya ngĩremwo nĩ kũrurumia mũtoka ndieciragia ndongoini kairĩtu na nĩ maciumaga igũrũ cirĩ ndinakie gĩkoini kairĩtu ndatũire njũragia mindita mwĩgokarĩ mabeci maku me muoyo kweoke mbona kisikele tukakwa nĩiwe muoyo penzi tamu kuliko asali ukinikisikisi ninalia switi. Aya wapi kule softi Mugama dereva na makanga wale watino nĩ watũmire twendane niĩ kairĩtu njĩtĩkagia ũrĩa wakwa thaa inyanya cia ũtukũ baby ũkĩhũra kici njĩtĩkagia ũrĩa wakwa thaa inyanya cia ũtukũ ngĩkũhagi kairĩtu. Mũthĩ wakwa wa gĩkeno kairĩtu nĩ rĩrĩa ũkũnjĩra nĩ mwahinga cukuru ĩndĩ mũthenya wakĩhaka mami nĩ rĩrĩa ngũkumagaria ũcoke cukuru mũthenya ũcio ndikoragwo na mundi maina Jimmy no nyuire njiki ya canga mabeci maku me muoyo kwĩhoke mbona kisikele tukakwa nĩiwe muoyo penzi tamu kuliko asali ukinikisikisi ninalia switi. Mapenzi tamu mamie ekangia sukuru niĩ kairĩtu ngũhikie mapenzi tamu tamu sweetie I feel lonely when I miss you baby. Sweetie, sweetie, baby, baby, my lover, I remember the day I fell in love with you. My fiancé, mothe wa Jumaine ũgĩcoka cukuru mabeci maku me muoyo kwĩoke ngona kisikele tukakwa nĩiwe muoyo penzi tamu kuliko asali ukinikisikisi ninalia switi. Aya awapikula chibi wa nyasi mapenzi tamu mamie ekangia sukuru niĩ kairĩtu ngũhikie mapenzi tamu tamu sweetie I feel lonely when I miss you honey mapenzi tamu tamu sweetie I feel lonely when I miss you baby mabeci maku me muoyo kwĩoke mbona kisikele tukakwa nĩiwe muoyo penzi tamu kuliko asali ukinikisikisi ninalia switi. Macho juu. Usalimie driver Masha. Etagwo mundu gwitwo Maina Jimmy. Good afternoon. Okore kwa inara. Muji watu gino tana jitagwo Joy wa Macharia. All right, kama kawaida kama dawa jamani tumakirie jitagwo Mwanya Thira. How are you doing? Thank you. I'm doing better than yesterday. Me too. You looking lovely. Unakaa fiti tena sana. Eh. Ni wanazi ndio yo. Nashukuru. Alhamisi. Almada alhamdulillah. Almada lulullah. Habari habari za kutoka hako? Miziko fiti. Hata mimi tuko fiti. Traffic ndio mingi mingi. Imeshikana vilivyo. No tutigũkĩũria. Yeah. No maũndũ maragĩthiĩ na mbere. One. Tũtiagĩũka. Tuoka, tuihorie. Toiho. Na ni unachelewa kuinuka? Tuihorie. Unachelewa kuenda home eh? Kwa nini? Leo. Kwa nini kuna? Niki? Aya, urainuka twarikia show gũthiĩ Eh? Ũrathiĩ inũkĩte? Niki kwĩna kĩ? Kwĩna ngari. Yeah? Ni juu umevaa reflector. Baby, baby, Bad. I remember the day I fell in love. Niĩ ndarigwo atĩrĩrĩ. Rora nyuma harĩa nja ũkĩingĩra ĩkoragia na gathimũ ndona yuhĩte ndona yuhĩte kuona ũthiũ wega ndona yuhĩte yani atira ikũgeithia ngugaga nĩ mũndũ wa delivery ngugaga ndereba wa Wingo arehe delivery. This is called luminous. Green. It is glowing. Ah, thank you. Nĩ yakanaga ũtukũ ta mũgathĩ. Nĩ ranjeruhia. Ĩno ndĩakanaga. Onumere ugai mwana. No direct. Onume. No ndingĩkũruma nĩ. Ayo nĩ wanuma already. Ndingĩkũruma. Ati ndakĩra kĩ? Reflector. Sianze kutusi mimi. Ndĩ mũhonoku. Ndiendaga irumira ndingĩrumĩra ona ũ. Rĩmwe kana nĩ green kana nĩ yellow. This is green luminous. Luminous. Nĩkĩ mwangi wa ngeci ũrangũithia? Atĩ mũrauga atĩ ndoka delivery gũkũ Inooro. He rĩrĩ. He jirani wakwa tene gũtũikara nyũmba ya cia mabati harĩa ngegũ. Mũtumia ĩho twetaga wa Mbũgua. Arĩ na kamithi ka nguo. Kamithi? Ka luminous. Wamenyire na kĩarĩ na kamithi kau. No. No. Kaburoti kwanĩka. No. Wamenyirie atĩ mũtumia ũcio ena mithi ya luminous green. Atĩrĩrĩ kaguo kwanyu mwanĩkaga kũ? Mwanĩkaga nyũmba. Kawaũrire. Kĩ? Mithi. Kanja karĩa ga full. Karĩa karaihu kana dress. Kau gakona rĩ. Nginya ũkauma na biacara. Nguo ira. Ĩkana tũcigua mwerekero ũngĩ. Na you more comment. Nĩ arĩa wakiuga atĩ atĩ na kamithi ka luminous green. Ndagĩkona tũkĩinũka aikaraga nyũmba ya mbere. Na nĩ ndaikaraga ĩrĩa ya kona no tũkĩire hake mũrango. Na rĩngĩ nĩndaceragĩrwo ndĩ makombe makwa. Ngonaga kĩhenia harĩa ũtukũ. Kĩo Ngai akũimire maitho ekuongerera macicio we. Kuona indo ũtabatiĩ kuona. Kaka ya mithi yanĩkagwo kũ? Kwani mithi-inĩ? Mithi yanĩkagwo bafu, ndĩanĩkagwo nja. Petticoat. Yani. Yani. Ya. Tanda sana no wĩkĩraga petticoat nĩ ciathirire mwaharirie kambini ya petticoat. Mũthenya wa Brothers Day njĩtagwo wa Macaria kana nyina wa Gaceri. Na nĩ ithe wa Gaceri mwenyewe. Ndakwĩra. Original. Na nĩtũgaga kwambũra. Ate. Twakana. Ate. Shwa. Shwa. Muthenya wa muthenya tukorwo tukĩarĩrĩria maũndũ maingĩ mũno makĩria. Hena ndereti icokete gũthiĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Hena ndereti ya gũkorwo atĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya kana thĩinĩ wa thĩ yothe. Kenya nĩyo na nĩngwenda mũndũ ũgwĩtwo Gordon eke kĩndũ gĩtagwo recording tondũ nĩ twambĩrĩria kĩndũ gĩtagwo ate. Kuliko asali ukinikisikisi ninalia switi. Thĩinĩ wa thĩ yothe Kenya nĩyo ĩkoragwo ĩna namba ithatũ harĩ gwoka ndereti ĩgiĩ abortions. I don't know whether you know that. No, toka wegega. Thĩinĩ wa thĩ yothe rĩ, thĩinĩ wa thĩ yothe worldwide. Yes. Kenya nĩyo ĩkoragwo ĩna namba ithatũ harĩ twoka ndereti nĩ kana ndeto ciĩgiĩ abortions. Yes. I didn't know that. Sijui kama unajua hivyo. Nimejua saa hii. Umejua saa hizi. Na andũ aingĩ nĩ gũkoretwo na ndereti ĩno na andũ magakiuga rĩu no nginya tũkorwo tũkĩarĩrĩria ndereti ĩno because now it is a serious topic of discussion. Atĩ andũ nĩ mararuta nĩ mararuta kĩndũ gĩgwĩka nĩ mareka abortion na mũndũ o mũndũ o mũndũ akorwo na itũmi ciake mwanya cia gũkorwo atĩ nĩ areka kaũndũ karĩkũ. Ũkaigua ona wathi kũrĩrĩria ũkaigua ng'ania nĩ arauga aca mũthuri wakwa okaga rĩrĩ rĩmwe mwaka kanoka akandiga narĩo. Niĩ nĩ niĩ breadwinner thĩinĩ wa mũciĩ ũcio. Niĩ nĩ niĩ ndoraga ciana iria ningĩ akoretwo hihi kana anandigĩra. Na rĩu gaka nĩ gakenda. Na nĩoka ningĩ nĩ angũtha kangĩ. Angĩ makauga no rĩrĩ nĩ ũndũ wĩgiĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ũkaigua nginya ndagĩtarĩ nĩ arakũ advice atĩ no nginya wĩke kĩndũ gĩtagwo abortion. Ndiũ kana nĩ ũraigua ũguo by the way. Naigua. Ndiũ kana nĩ ũraigua ũguo. Gakorwo condition yaku rĩ ndagĩtarĩ magũthuthuria makona we ndwĩhota gwĩka atĩa gwĩkua wa ndeno. Nĩ ndĩrona thĩinĩ wa ndagĩka ta 12 rĩ. Tukorwo tũkĩarĩrĩria kaũndũ gaka nĩgetha njoke ngũrehere mũgeni wa mũthenya wa ũmũthĩ rĩ. Nĩ tofauti na ndereti ĩno nĩkĩo twamba kũmĩarĩrĩria. Ĩtweherere. Tondũ yes, ĩtweherere. Ũrĩ waigua mũndũ kana wĩ handũ kana ũhinyĩrĩrĩkĩire akiuga atĩ piũ piũ nĩ arenda gwĩka kĩndũ gĩtagwo abortion. That is the discussion. Reke tũmĩarĩrĩrie tondũ ĩ metha igũrũ. Na nĩ ndĩraigua o mũthenya o mũthenya o mũthenya andũ ta mũgwanja nĩ mekaga ũguo. Na maingĩ na arĩa mekaga abortion rĩ matikoragwo na courage ya kwaria ndeto ici. Aca, nĩ ũndũ wa kũjanjwo. Nĩ ũndũ magũkĩrwo atĩ ũcio huyo huyo unajua anafanyanga hivyo, lakini maybe she has her own reasons. Tukorwo hihi angĩkua mwana ũcio rĩ nĩ egũkorwo na complication kana ona ĩmũrage, kana wakorwo rĩngĩ hihi gakaigua nĩ gũbocwo bocwo, kana nĩ family mũthuri nĩwe mũthuri na mũtumia nĩ maikaraga thĩ na makadiscuss makauga kana gaka rĩ kidogo rĩ ni kama 2298988. Yes. Rĩrĩa tũkorwo tũkĩigua itũmi nyingĩ mwanya mwanya nĩgetha tũgĩe na ndereti ĩno, kana nĩ ũrĩ wĩigua kaũndũ ta kau we, kana we ũkoyagĩra atĩa story ĩgiĩ abortion. Tondũ no wega tũkorwo na discussion ĩno na tũmĩigĩrĩre metha igũrũ na tũkorwo tũkĩmĩarĩrĩria nĩgetha tũmenye harĩa tũrũgamĩire. Tondũ ũguo nĩguo kũrĩ. Angĩkorwo twĩ namba 3 rĩ, indo kuna kaũndũ kau worldwide no ĩkorwo ĩ national disaster. Tũtiũĩ. It's a national disaster, yes. Exactly. Na ũkĩmenya ta rĩu rĩ, ũmenye rĩu kwĩna mandagĩtarĩ maingĩ mũno imbo. Ũraigua ta rĩu ng'ania nĩ agaigua piu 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 ndarenda ona hanini mwĩrĩ wake nĩ warega na nĩ warega, ũkaigua gathi kwĩ ndagĩtarĩ ng'ania ĩkamũcause her own life. Exactly. Ukaigua ni ahurũka agĩka kĩna nĩ tondũ ndereti ĩno andũ nĩ metigagĩra gwĩka atĩa, kũmĩarĩrĩria. Ndeto ĩno ti andũ aingĩ mendaga kũ open up. Yes. Ndĩrenda kũingĩra kũrĩa gwa 22989 988 tuo nyone kana kwĩna mũndũ wandĩkĩte message tũhũrĩre ona ũmwe nĩgetha tũrũge ndereti-inĩ na ũmũthĩ. Nĩ ndereti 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 pu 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 nginya tũrĩkinya thaa 10. Tũranyitithania no tũnyitithanie na nĩgetha tũkorwo tũkĩingĩra, tondũ nĩ program ĩrĩa ĩbangĩtwo tũtikwaria maũndũ mangĩ. Hena mũndũ wa njĩra Joy, it is not easy. Yes. Kama saa hii nasikia kufanya hiyo abortion, nataka nafanya kazi ya nyumba with 5 pregnant na sina anything. Ego mũrutwo ũcio ndikũgweta mũndũ by the way. Nĩ ũndũ wa privacy. Nĩ ũndũ wa marĩtwa ndiko. Yes yes yes. Hi Joy and Jomo, the show is great. Twarĩria ndereti na ndagĩka ta 10 tũmĩcoke tũmĩinĩkĩrĩrie kaũndũ keho. Joy wa Macharia wĩ mwega na mwĩna Jomo wa Nyathira. Njĩtagwo bla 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 bla. Na niĩ kwaria ũira wa ma niĩ nĩ njĩkĩte ũguo mũrauga na njĩkĩte nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩkĩ. Mũthuri wakwa nĩ mĩthome gĩthoma. Mũthuri wakwa ena ciana ingĩ inya na nja na twakwa nĩ tũtano, ateithagia icio ingĩ ndandeithagia. I don't know. Are we supposed to judge? Tũtikũjaji kana tũtue matua. Tũtigũtuĩra mũndũ matua. Tũkũigira ndereti ĩno metha-inĩ. Ĩke atĩa? Tũigue mawoni ngũrani ngũrani. Mawoni ngũrani ngũrani. Yes. Hena mũndũ onake watũma message haha ndenda mbũgua mwena ũcio. Hena mũndũ watũma kĩndũ gĩtagwo ndũmĩrĩri haha na ndĩrarigwo ũrĩa ngũmĩthoma, reke nyambe njethe ka kĩndũ gĩtagwo courage. Mĩthome ũguo haha. Inoro FM. Ona mburoka irete inoro noyo ĩracina mũhu. Inoro FM. Na harĩa tũrauga tũtigwĩka atĩ mũndũ rĩ. Hena message yoka haha ĩ. Na akoragwo ĩ thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo sector ya health. Ndĩrenda tũmũhũrĩre tondũ message ĩno yake kidogo kidogo kidogo. Nataka wataalamu kidogo. Kidogo kidogo. Hai wangalie ni kitu baya sana cause I have my friend alikufa juu ya hiyo. Na mwandũ wandĩka ũguo. Tũigue ndereti mũndũ wĩtagwo. We mwega? Mwega mũno. Ona niĩ ndĩ mwega, njĩtagwo Joy wa Macharia ĩ. Na ndona message yaku nĩ ndauga handũ ha ndĩmĩthome rĩ. Reke arĩ guo ngũhũrĩre tondũ nĩ ndĩrona nĩ ta wĩna ka detail wĩna tũmohoro tũnini ũngĩshare na ithuĩ thĩinĩ wa ndagĩka ta 5 ũguo. Haya, nĩ ndagĩikara thĩ tũterete. Ndona ũretwo no wega ngwĩte tondũ ndona tarĩ Joy. No ũnjĩte Joy Ngarama. Aha. Ewe Joy. Ndereirwo Kĩrĩnyaga. Na aciari akwa erĩ matũrerire thĩinĩ wa ũkristiano biũ. Ĩ bamĩrĩ ĩrĩa monagio wendo na yani kwenda andũ na gũikara mũnyitaine hamwe. Nĩguo. No njikaraga Nairobi. Okay. Ndereti ĩno itũ nĩ tuona nĩ ya kũhutia handũ. Wega biũ. Twaria ũhoro wa abortion. Ũndũ wa mbere nĩ ndĩciragia nĩ safety. Nĩ? Safety. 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 Okay, wĩciragia ũhoro wĩgiĩ safety. That's the first thing. Tondũ harĩ andũ aingĩ mũno mageragia kũ get abortions makaga kũ get safe abortions nĩ ũndũ wa guoya na rĩngĩ nĩ ũndũ wa nginya kwarĩrĩrio na gwĩtigĩra judgment ya society. Ũguo nĩ kuga atĩ mũndũ nĩ abatiĩ gũkorwo akĩrora ũhoro wĩgiĩ safety wona eciria ũndũ ta ũcio. Exactly, tondũ mũndũ angĩgakinya handũ nĩ atua itua kũringana na family-inĩ kana kũringana na maũndũ marĩa aragerera agatua itua akauga ndagĩka ĩno ndihota gũtuĩka mũciari. Ndagĩtarĩ aya a na gũkũ thutha aya marĩhagwo tũbeca tũnini magakũhe ndawa ũkameria ũgathiĩ nakuo kaingĩ ũkoraga mũndũ ta ũcio tondũ ndanagerera njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩ ahota kũgĩa complications. Okay. Na some of these complications ũkoraga nĩ egũbatara gũcoka thibitarĩ-inĩ, rĩmwe nĩ gũthambio, rĩmwe nĩ kũrorwo kana nĩeka wega, rĩngĩ ona nĩ bĩrĩte kana we mwene akableed mũno. So safety nĩ ũndũ wa mbere tondũ while itua rĩa gũkinya handũ ũgatua nĩ ũkwenda kũgĩa abortion, nĩ ũkwenda kũ have an abortion, the first thing nĩ kũmenya atĩ your safety is important na kuma hau rĩu ũkamba gwĩciria where the first nĩ ha mũndũ angĩgĩa ũgitĩri ũrĩa ũbataire. Nĩho ũngĩikara thĩ na ndagĩtarĩ akwarĩrie na mũbangane muone kana this works for you kana does it work for your family and do you have the support. Okay. Harĩ ũkũgĩa nginya ũtaro thutha-inĩ. Okay. Ũguo mũndũ gwĩtwo Joy ũratwĩra angĩkorwo piũ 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 nĩ wĩna gĩtũmi kĩiganu, it is okay to have it. Niĩ kũringana na niĩ mwene na gĩthomo kĩrĩa kĩnini ndĩthomete kana kĩingĩ, ngwĩciria mũndũ akinya handũ nĩ atua itua rĩake na ti gũbocwo nĩ mũndũ na ti conditions kana kĩndũ ta kĩu. Ũngĩtua itua rĩaku uge niĩ mwene harĩa ndĩ ndienda gũtuĩka nyina wa mwana ndagĩka ĩno, I believe it's okay to have it, but the first thing is wathiĩ kũmĩgĩra kũ na harĩa wathiĩ rĩ, are you able to do it? Tondũ warora rĩmwe rĩmwe ũkoraga nginya mũndũ nĩ mũciari na twana tũigana ũna no arora akona kaĩ ndingĩongerera ga gatano tondũ harĩa atĩ ona tũrĩa ndĩna tũtirahota gũ support na mũthuri wakwa ndarahota gũtũ sustain ona ndokaga mũciĩ rĩmwe. Okay. Ngwĩtĩkia nĩ itua rĩna magigi harĩ andũ aingĩ no kwaria ũma ngwĩciria ũngĩkora mũndũ atuĩte itua rĩu yecirĩtie na agethuthuria na agakinya handũ harĩa ndarĩ na ũndũ ũngĩ arona mbere tiga a make decision ĩyo. Wow, okay. Thank you mũno nĩ twakena nĩ kwaranĩria nawe. Nĩ ndakena mũno nĩ kwaranĩria nawe mũno na ũkĩgĩa na afternoon njega. Asante sana, thank you. Okay. Wow, no igua. Koguo angĩkorwo wĩ handũ wĩna complications, yes, it is okay. Na aciari kana mũthuri na mũtumia nĩ mabatiĩ gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo that discussion. Yes. Ya gũkorwo atĩ is it okay to have it? Twĩna ũhoti ũcio. Makaranĩria o erĩ nĩgetha magĩtua itua rĩ rĩkorwo nĩ itua ikinyanĩru. My home first. Yes, yes, yes. Na magetha magagetha kũrĩa kwĩna facilities ya facilities iria cikĩagĩrĩire. Wow. Na ti atĩ no nĩ andũ othe. Aca. Tinakiuga atĩ to advocate for that. Aca. Ti o mũndũ o wothe nĩ ũrĩa wĩna wĩthukie wĩigue atĩrĩrĩ mwaikara thĩ na mũthuri waku na mũtumia waku rĩ mwĩrĩ waku naguo ũhoro wĩgiĩ ũgima mwega waku wa mwĩrĩ rĩ gũtagũkorwo ngwĩciria the discussion should be there nĩgetha tweherie ũhoro wĩgiĩ kũjudge andũ arĩa angĩ tondũ gũtirĩ ũngĩka kĩndũ ta kĩu ũtarĩ na all your own reasons. True or false? Tena your home comes first. Tũrehe mũgeni. Kuja na. Tũrehe mũgeni. Kuja na. Yomogera baba. Yomogera. Ukamwena ũyũ my sweetheart. Ndĩrenda kuga. Ukamwena ũyũ ngwe mũcene. Serious. Nyendete hau. Mami mami wanjiarire. Toni ndoiga ngũhũre. Thimũtwarie igĩrĩ ngwĩre narĩo menya ũrĩa ndonire mami mami wanjiarire toni ndoiga ngũrĩre thimũtwarie igĩrĩ ngwĩre narĩo menya ũrĩa ndonire ndendirwo ndendirwo mami ndendirwo ngĩrigwo ndendirwo ndendirwo ngũhũre munju nĩ niĩ ũrakuhĩrĩria nĩ ũrakuhĩrĩria akeke ndakuhĩrĩria akĩguicie please soga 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 nikuonyeshe baba Aki please. Please. Kwina ageni. Kwina ageni. Ke behave. Ya kupiga munju. Utanipiga. Sasa kupiga kimunju. Nginya Jeff Mugane akurugamite. Ekire ekire ndete wihira. Ndigeko kabathi ga Jeff. Jeff. Eh. Jeff ndagikwenda. Oh, enjoy taste ya Jeff. Najua taste. Ndoria. Jeff no ende. Ũngĩthũra kĩndũ ta gĩkĩ. No. Ũngĩthũra kĩndũ ta gĩkĩ. Count me out. Count me out. Get up with a professional serious. Tari. Rukunde ni ndina profession kiria. Ndina karia ya watha. Wathomeire uthomeire no ku practice ri. Haha no gathina gokira. Njugaga nĩ ngũthiĩ gwitũ. Ũratheka. Tanjĩra ũthekeire ũguo Te ũtukũ. mama ya thoko. Ũthekeire ũguo ũtukũ. Mĩrengeti-inĩ. Kwa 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 kwa. Kwa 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 kwa. Njĩra nĩ wakarigwo hoyo ahikirie mũhũgũi. Atheka wĩ balcony igũrũ. Rukunde atheke rĩu. Na gĩthũra yo theka wega ta kairĩtu. Andũ airĩtu mathekaga atĩa? Inya kama mukiha. Ndakuria nyamũ ĩno ikaraga 7 good years. Kwenda atheke na andĩkie na kĩhũni. John Kimorigi, how are you doing? Ũyũ wendo nĩ torimũ. Ũyũ wakwa niĩ na njomo. Na ithuĩ nake agĩthũngũri tũtiagĩrĩra ngũri. Ũyũ wendo nĩ torimũ. Tuingire thĩinĩ wa changamkia Chris ndio nikuletea mgeni na andũ maranjĩra wa macaria inoro kidogo iko na sida tutangararia. Ndendirwo ndendirwo mami ndendirwo ngĩrigwo. Changamkia Chris ũracokia ciũria o iria ũkwenda hũthũ mũno makĩria no wambĩrĩirie kĩndũ gĩtagwo inoro. Timu ya Thirika nĩ makoragwo kuo. Wa Karĩndĩ. Kana nĩ Fidelis. Wauga nĩ Fidelis. Kana point 50. Ndũkũnyita tondũ tiwe nĩ mũndũ wĩtagwo Ruth nĩ wana waheana the right answer ũgakorwo nĩ ũraheo point cigana? Point 100. 100. Exactly. So we wish you all the best. Ũrahinya star 236 star 2 hash. Are we together? Yes we are. Na nĩ hĩndĩ twambĩrĩria ndiro kana nduru ĩyo tũgũkũnengereria 10,000 Kenya shillings nĩ ũndũ wa gũkorwo ũnyitĩte the right answer. Twĩna mũgeni wa mũthenya wa ũmũthĩ na ndirenda kũiga andũ mũno. That is true. Ndeto ĩno no nginya ĩngĩkorwo ĩhutĩtie andũ othe especially airĩtu ũguo mũkuhĩrĩrie tũkorwo tũkĩarĩrĩria ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ. Mũgeni witũ wĩ mwega? Kwega mũno. Ũndũ wĩtagwo basi nĩ ũguo nĩgetha gĩtaũ. Wĩ mwega? Nĩ kwega mũno. Ehe. Yes. Ta twĩre marĩtwa maku wĩtagwo atĩa na umĩte kũ? Ehe, njĩtagwo Njeri. Ehe. Na nyumĩte Kikuyu. Kikuyu. Ĩ handũ hetagwo Maihĩ. Oh, ate? Handũ hetagwo Maihĩ. Maihĩ. Ĩ. Maihĩ nĩ harĩa ũndirĩ. Exactly. Eh. Salimia Sanasri. Watũcerera gũkũ nĩ ũndũ wa kaũndũ ngunyonete ũkĩrĩria ng'enda-inĩ na kaũndũ kau ndĩrenda kaume nawe arĩ we kaũndũ kau nĩ karĩkũ gakoretwo ke ng'enda-inĩ mũno nawe? Nĩ kohoro wa lesbianism na gayism no sana sana ũmũthĩ ngwaria ũhoro wa lesbianism. Yes, tondũ nĩ ngoretwo kuo he he for a while, for more than 20 years. 20 years? Yes. Wĩta ndĩ ta mũthuri no ndĩ mũtumia kana hikagia hiki. Nĩ ũrĩ wahikania? Ĩ. Ũkahikia hiki? Ĩ. Kũhikia hiki ũrĩa hikanagia na ĩtagwo fem kana stan. Nĩ njũĩ nĩ mũthuri na mũtumia. We rĩu warĩ mũthuri? Rĩu niĩ ndarĩ mũthuri. Ũhikĩtie atumia igana? Ndĩna ũmwe njikĩte nake mĩaka ĩna. Okay, ti thaa ici. Ndĩna ũmwe ndaikarĩte nake mĩaka ĩna. Acio angĩ nĩ gũikara ĩtatũ na angĩ kũhĩtũkĩra rĩu. Lakini kuoa ni miaka 4. Citirithekaga no rĩu rĩ. Sasa gũtheka maũndũ mangĩ serious. Ndarigwo atĩrĩrĩ, unajua nimeoa 4 years. Na nĩkĩo mũgeni eha. 4 years. Yes. Yeah. Mũgaikarania na mũtumia ũngĩ eta mũtumia waku we wĩ mũthuri. Yes, the provider. Wambĩrĩirie rĩ? Ndambire ndĩ class 6. Mwana? Ndarĩ 14 years tondũ by then twathomaga tũrĩ anene. Yeah, na ndanjirie he pastor wahoire handũ. Ndĩ class 5 rĩ, ndendanaga na tũmwana ka ndaiguaga my feelings si towards kamwana. No ndĩ class 6 rĩ, he pastor ahoire na ngĩhonoka. Wĩ 6 rĩu? Ndĩ 6. No ndahonoka rĩ, ndanjirie kwenda men, I mean ladies. What do you mean? Rĩu itagĩũka nĩ pastor ũcio wakĩnjikĩirie maroho, I don't know. Ũkaigua ũrenda tũirĩtu? Tondũ ndathiĩ rĩu kĩrathi ndona mwarimũ akĩandĩka harĩa ũguo rĩ, ndũĩ mandĩkaga magĩkaga ũguo, rĩu hau nĩho ndanjirie rĩu kuona anga ndĩrenda female. We. We. Na tũirĩtu kĩrathi. Rĩu hau nĩho njane yanjĩirie. Reke twambe tũrũge kũu guothe ĩ, tũke haha rĩu we nĩ wamba kũrekania na ndeto icio. Piũ piũ nĩ igũthirĩte piũ. Ĩ piũ ndĩna almost now 9 years. Oh, okay. Yeah, yeah. 9 years itarĩ ndeka ũguo. Okay. Yes. Yeah. Na hĩndĩ ĩyo nĩ matua ũgũtua makuga atĩ kuma ndagĩka ĩno rĩu niĩ ndiendaga andũ a mwena ũyũ, kana nĩ ũndũ ũkoraga mũndũ ũtekũmenya? Aha. Matua ma gwĩka kana matua ma kuma? Matua ma gwĩka. Aha, ndigwĩciria nĩ mũndũ ũtuaga itua, tondũ na ũngĩrora macukuru na nĩkĩo nginya ndĩrenda kumĩra into public rĩ, nĩ ũndũ ciana ciratuĩka initiated. Nĩ kũingĩrio ũingĩragio. Ta rĩu ta boarding schools wahota kũheo ga chain, kana ũguo ndahoirwo. Na ta rĩu for me rĩ, andũ othe ndana initiate into the kingdom of darkness, nĩ othe nĩ innocent, hatirĩ mũndũ wanakorwo as in, involved before kana aria. Rĩu nĩ ndamĩka introduction. Nĩ ũiguaga wĩ guilty nĩ ũndũ wa gũkorwo ũkĩgiria andũ innocent? Yeah, cause ũngĩka ithabu rĩ, angĩkorwo nĩ njingĩrĩtie almost 25 women rĩ, ũimagine mũndũ nĩ aciarĩte mwana, yani ũngĩ. Tondũ once wa tuge wakoma na the same gender rĩ, nĩ wamũingĩria, nĩ wamũhe that spirit. Nwanyita i, wakoma na mũndũ, no mũhe that spirit. Rĩu the desire for men yanjagia ku evaporate. Rĩu ũkanjia ku desire same sex. That is the danger. Nina ndiũĩ ngũria kĩũria kĩrĩkũ, ndamba gũtukanĩrwo. Tondũ ndaigua ũhoro wĩgiĩ class 6. What do you think as parents we should do for our kids? Nĩ ũndũ wa gũ protect, tondũ I can imagine wĩ mwana wa class 6. Ndũrĩ ũndũ ũĩ. Ndũrĩ ũndũ ũĩ, na nĩ wambia kũgucĩrĩrio nĩ twĩ ta aciari twĩna ciana cia airĩtu rĩ. What are we supposed to do? In fact kwĩna danger nene mũno hau nja, tondũ ciana nyingĩ rĩ, they have been attracted. Kana they have been initiated into this, to this kingdom. Tondũ wa mbere rĩ, this is a demonic kingdom. Yeah, it is a demonic kingdom. Na nĩ kingdom kana this spirit of gayism kana ĩyo the homosexuality, it hates marriage. Na nĩkĩo andũ thikũ ici marahikania wenyewe kwa wenyewe. So ũngĩrora ciana ta rĩu nona boarding schools, kũu nĩkuo gũkoragwo the yani kuo dominant. Nĩkuo that demonic spirit ĩkoragwo dominatĩte. Tondũ ta rĩu nĩ cukuru several njũĩ na ndigũtinda ngĩcigweta nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte. Ta rĩu wahota kuona principal nĩ akomaga na ciana, wahota kuona ona head teacher, head, yani, no, yani the leader in the school wahota kuona ena ciana. Ta rĩu he cukuru njũĩ, aya matigagwo na ciana ũtukũ matigagwo nao rĩ, ndona matron. Ehe, matron rĩ every night oyaga kana kamwe. Na ndikwenda kũ mention that school tondũ nĩ ndĩmĩũĩ. Yeah, every night akona kana kamwe, a new one, a fresher every night, na ni primary school. So as parents what are we supposed to do? That is the question. Tũbatiĩ gwĩka atĩ ta aciari? Wa mbere, aciari nĩ mekĩraga, nĩ matuĩkaga ignorant kũhoera ciana ciao. Nĩwona? Tondũ wa mbere, ta rĩu mwana e boarding school rĩ, ndũngĩhota kũmũ access. Nĩwona? Na no nginyagia athiĩ. So the first thing as a person nĩ kũhoera mwana. No thĩna ũreho nĩ rĩrĩ, ta rĩu baba mũrĩu rĩ, na mami mũrĩu rĩ, ndarĩ na thaa cia kũhoera kĩ? Mwana. Haya, na ũrĩa ũngĩkorwo ti mũrĩu rĩ, ndarĩ na time. Nĩwona? So mwana waku ũkakũrealize baadaye nĩ atuĩkire initiated already thĩiniĩ. Wanyita? So we are at risk sana sana, mũno mũno, tondũ society rĩ, ndĩrĩ alert. Nĩwona? The society is not alert. Na nĩkĩo me as a person, nyumĩrĩte nĩgetha njarie, cause ona ta rĩu tuge Ngai akũrutĩte rĩ, Andũ nĩ metigagĩra kuma nĩ ũndũ wa shame na gũkorwo na a bad reputation. Yes. Na nĩkĩo niĩ ndaugire I will not fear ngumĩra into the public nĩgetha ndĩmahe knowledge na enlighten andũ what is happening. Sure. Yes. We ndũgwĩtigĩra kũjanjwo? Nĩ njanjĩtwo already, na ngiumĩra rĩ, nĩ ndetire kamũcemanio, yangĩte kamũcemanio ngiuga consequences ciothe reke ndĩci face. Yes, tondũ na mwana wakwa itanaumĩra rĩ, ndamũikaririe thĩ. Oh, you have kids or a Yeah, kid? I have one kid, a lady, kasichana ke 11 years. Ndagaikarire thĩ ngĩkera atĩrĩrĩ, itanaumĩra rĩu media-inĩ, ngĩkera your mom rĩ akoretwo ũũ no ũũ for this long, na rĩu tondũ Ngai nĩ andutire rĩ, I want to go forward hote kũ rescue ciana ingĩ. Nona rĩu itanoka media-inĩ rĩ, kana nĩ koĩ who I am and what I'm going to do. Ona ũmũthĩ nĩ koĩ ndĩ gũkũ. So rĩu nĩgetha hote gũteithia andũ aingĩ, cause more than 25 year, more than 20 years si kidogo. 20 years are so many. Yes. Nĩ mĩaka Si mĩingĩ kidogo. mũno makĩria. Wĩna andũ mũciaranĩirwo nao? Yeah. Airĩtu ona arũme? Yes. Makwaria atĩ ũhoro ũcio? Amwe nĩ me positive, angĩ negative, yani nĩ mix. Yes. Nginya aciari? Ĩĩ, no rĩu tarĩu ũguo ona thĩna wa mũnene ũnjũkĩire ndaumĩra rĩ nĩ enmity kana gũtiganĩrio, yani hakuna mtu anataka kuwa associated na wewe. Hata watu wenu? Ĩĩ, ona gũtirĩ neighbor wenda gũtwarana nawe. We. Kauga nĩ ũramacambithia. Ĩĩ, tarĩu he mũtumia tũrathiĩ handũ kũrora cukuru, anjie tukutane gate B, tondũ mũtwarane muonekane hamwe. Nĩwona i okorwo nĩ teenagers, tũirĩtu, mũtirenda kuonekana hamwe. Ĩĩ, tondũ no menya kwĩ andũ mataretĩkia we nĩ umĩte. Wow, okay. Currently, are you dating? No. Okay. Yes. Koguo rĩu mũndũ angĩhota kũmenya atĩ piũ piũ kana nĩ ũtiganĩirie maũndũ macio, kana hihi hena mũndũ mũrume mũkĩrĩ na kaũndũ? Okay, hekĩte ũguo ĩ, for more than 20 years gũtirĩ mwana mwanaume wani, yani wananjũria for more than 20 years 20 iria ndanakorwo years. kũu. Na menya nĩ ũndũ wa kĩ, hĩndĩ ĩrĩa that spirit ya kũingĩra, wĩkĩragwo a veil, a veil ya rĩrĩ we ni mwanaume. Nĩwona, so wenye wataniona ni ladies, nwanyita i rĩu. Koguo niĩ rĩ, ndĩronekaga nĩ ladies, no ama ndekũnyona. No kuma ndauma rĩ, hau niho men manjirie kũnjĩũria. From that point, harĩa ndaumĩire. Ndũrametĩkĩra? Nĩ harĩa itarĩ ndacemania na kĩrĩa Type yaku. Tũkũnengere ũcio ũikarĩte hau. Gordon. Etagwo Gordon. Gordon. Kana niĩ. Kana Jomo wa Nyathira kidogo. Jomo. Jomo. Oro, eh. Now, Waigua atĩa wĩthugĩtie ũguo? Okay, we, ndĩrekire ũhiki. What are the dangers, kana nĩ dangers irĩkũ kana mogwati marĩkũ makoragwo kuo rĩrĩa andũ mekwĩingĩria thĩinĩ wa lesbianism? Hey, macio nĩ maingĩ mũno, na reke ndĩmagwete tondũ macio nĩmo mena ũritũ makĩria, tondũ warĩkia kũingĩra rĩ, nĩ kũrĩ consequences. Yani thĩinĩ wa ũndũ wothe gũtirĩ ũndũ ũtakoragwo na matokeo. Rĩu ĩ, tarĩu kuma ndauma rĩ, niĩ gwaka ndikaraga thĩ, nĩ attacks, ĩ, here and there. Ndaingĩra ngari ndĩkinyaga kũrĩa ĩrathiĩ. Ndaingĩra ngari nona kuma hĩndĩ ndaumire. Nginya kũrĩ rathi nĩkĩ? Tarĩu kwĩ hĩndĩ ndaumire Mombasa na ngari ithatũ, I mean na 3 days. Nĩkĩ? O ndaingĩra ngari karĩa Nĩ ĩgeka ndirũ. atĩ o ndaingĩra ngari. Kĩũndũ. Ĩ, rĩu kĩũndũ demonic. Ngari ĩkagĩa na mũtino kana nĩ atĩa? Ĩ, tarĩu ona ngiuma Mombatha ngari yakĩgũire ngiuma show gũkũ Nairobi. Nĩ rĩrĩ, yani wauma rĩ, I have been hunted. Tarĩu nona gwakwa tũtituriaga na mwana kwĩ gũikara ũigue koini nĩ ciaitwo nyũmba. What do you mean? Koini. Mabati igũrũ? Ĩhĩ, tũikarĩte ũguo, ũikarĩte ũguo ũkaigua koini nĩ ciaitwo nyũmba, tiles ũkaigua cithiĩte ũguo, warora hatirĩ. Kwĩ hĩndĩ nginya nyanũragĩrwo nguo. Tarĩu balcony yakwa ĩ, balcony yakwa rĩ, ngoragwo paintĩtwo thakame hingo ciothe, every morning. Neighbors nĩ njũĩ nĩ mathikĩrĩria, nĩ aratĩte andũ maigana ũna, they are witness. Nĩ ũkũmĩona? Ĩ, nĩ ona ndĩkĩ nao ngĩgũkuonia haha. Eh, eh, we. Ĩ, nĩ nguona niĩ rehe nyoni. Ngĩũka rĩ, nona ngĩũka nĩgetha njũke show, nĩ mapaintire every morning, yani nona balcony yakwa. Nĩ andũ kana nĩ andũ me kũu? Ĩhĩ, ti andũ, aca, ti andũ. In fact rĩ, nyũmba yakwa na thutha rĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũgera tondũ nomia nĩ igũrũ, hakuna mwenye anaweza pita Why nyuma. you okay, so do you mean that is a cult or what do you No. mean? Yeah, ah, yeah. No, onoko cult rĩ, it is a demonic spirit. Nona hĩndĩ ndaumire kũu, he assignments ndatigire gwĩka tondũ niĩ wĩra wakwa rĩrĩ warĩ kũ recruit. Kũruta. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa ndatiga gwĩka ũguo rĩ, devil nĩ agĩa na Na loss. Nona rĩu nĩ kũ revenge. Nona taru harĩa njikara Mombasa rĩ nĩ kũrĩ tũtumbiri sana sana tũnũgũ tũtũ twĩho tũnini. Rĩu ũngĩkorwo ũtahingĩte ndirica rĩ nĩ tũingĩraga. Njikarĩte hau ũguo in the afternoon estate tondũ gũtirĩ na ciana, ciana ci cukuru. Ũkona pusi ĩmachĩte, pusi nene ĩigana mũtũngi wa yerũ wa maĩ. Na nĩ ũhingĩte kũndũ guothe. Kana ũndũ wĩ Mombatha wĩ? Aca, ĩhĩ, ona mangĩ makĩhapeneire gũkũ. Ta rĩu njĩre kengwĩre kisa Kana ĩmwe. wanaingĩrania na kaũndũ hihi kĩagĩrĩire. Nona by the way, niĩ ndahonokie day 6. Nona hau ndahoirwo ngĩhonoka day 6, ndũire kanitha throughout. Ĩĩ. Kana rĩrĩ rĩrĩa kũingĩra thĩinĩ wa ũndũ ũcio kana cult ĩyo rĩ, nĩ kũrĩ mĩhĩtwa. Ĩhĩ, rĩu ona kĩũria gĩaku kwanza reke ndĩgĩcokie wega. Ũmenye niĩ rĩ ndĩingĩririo, that is one. Niĩ hati mũndũ wanyitire gũkũ atĩ ũka tũingĩre gũkũ. Niĩ ndahoirwo from that day ngĩanjia gũtuĩka attracted to same sex. Nona hatarĩ mũndũ andwara kũndũ. Nona rĩu rĩ nguga atĩrĩrĩ, ta rĩu he mũndũ ũrĩga gũka gwakwa. Na it is not a human being. Agĩũka. It is not a human being. Yes. Kwarĩ thaa 7 cia ũtukũ tũkomete no tũkahoria thitima. Rĩu niĩ ndĩ toro of which ndiũĩ kana nĩ dream kana nĩ vision, ngĩona bedroom ĩna light no literally nĩ dark. Ngĩona mũndũ ahingũra roko wega akĩingĩra agĩcokia ahinga rĩ agũ switch off the light akĩnjĩra atĩrĩrĩ, we ũretua rĩu we no ũgũtũruta gũkũ. Nonyita rĩu ũretua we nĩ ũgũtwĩka atĩa? Ĩ na tũtũire gũkũ. Words iria njĩra atĩrĩrĩ, you are going to see us. Na no it is not a human being. It is not a human being. Yeah, na you are going to see us. Rĩu reke ngwĩre kuma hĩndĩ ĩyo tũtihurũkaga. From 2 days from there mwana wakwa arĩ admitted. Kuma hau ngari ciakwa iria ciakorwo wĩra-inĩ wa matatũ rĩ ciothe one by one Mombasa he handũ citahĩtũkaga. Na makupa borithi nĩ manjũĩ he handũ ngari ciakwa citahĩtũkaga nĩ accident. O yakinya hau ngari ĩka accident. Okay. Haya borithi arora inspection ngari yakwa ndonaga. Finally ĩkageria igoti-inĩ. Nĩ ngathi na hard copy ĩno inspection. No mwarora haha hatirĩ no ĩho. Okay. Nĩwona ii? So there are so many other things sifuataga mũndũ wahota kuona it is just an action gũkoma na mwenzako, but in the spiritual realm rĩ there is so much that is happening. In fact nona ũngĩkoma na mũndũ you open a door. Nona mũrango ũcio wahingũra rĩ your future generation yũkagerete hau aikorwo hati mũndũ ũkaũhinga. Okay, wanaruta wĩra ũngĩtiga ũyũ ũrauga wa ndereba wa gũkorwo na ngari ciaku wa gũkorwo nĩ ũrĩ wandĩkwo kana nĩ kana we ũtũrĩte wĩrutĩire mawĩra maku? Ĩhĩ, niĩ wĩra kwa from day one kana o hĩndĩ ndarĩkirie class 8 rĩ ndaingĩrire kwa matatũ. Ndanjire gũkorwo ndĩ harĩa Ndonda harĩa ũrĩa nĩ ũrĩa ũihũragia gatigwo. Ngĩcoka ngiuma hau ngĩtuĩka conductor, ngĩtuĩka ndereba, ngĩtuĩka ndereba town service, long distance, ngĩcoka ngĩanjia gũkua lawyers, doctors ũguo ũguo. Ngiuma hau last ndĩrakuire mũnene itekwenda kũ-mention haha na nĩ njũĩ ndĩramũrehaga gũkũ. Mũnene? Ĩĩ, Mheshimiwa? Ĩĩ, mheshimiwa. Na ndĩramũrehaga gũkũ. Na nĩ njũĩ nĩekũnyonia, Mũtumia kana mũthuri? Mũtumia. Ndĩramũrehaga gũkũ. Wa mwena ũrĩkũ ndũgĩtũhutĩrie kidogo nĩ wa mwena ũrĩkũ mũtumia ũcio? Aca andũ nĩmekũmenya nĩ ũrĩkũ. No gũtũhutĩria ũgũtũhutĩria. Nĩ wa gũkũ, nĩ wa kĩrĩma. Nĩ wa Central. Murang'a, Kiambu, Nyeri. Aca nĩ wa gũkũ no ndikwenda kũmũgweta. Ĩtũ ndũkũmũgweta, ndũkũmũgweta ũkuga Kiambu, Nyeri. No ndauga nĩ kwa andũ nĩmekũmenya nũ. Tondũ ũcio nowe tu wa kũu. Tũkĩrĩ na ithurano nyingĩ mũno Ũngĩrora Kiambu rĩ, kaĩ Kiambu gũkĩrĩ na ma MC aingĩ mũno atumia. Atumia nĩ makoretwo kuo erĩ ũkĩrĩa women rep. Wa Murang'a. Okay. Women rep kama na MCA. Kũria. No nĩ mũndũ ũkĩrĩ parliament tigo ti mũndũ wĩna gũkũ ũguo thutha thutha. Ke Jefu no nona Jefu ũrĩa araiga ngingo ũũ. Jefu enda kũmenya nũ ũcio athondeke mohoro. Ũtirakwĩra. Tuingire kũrĩa kwa changamkia Chris kidogo tupumzike. Hii maneno ni mingi. Tondũ nginya tũngĩkĩigua maũndũ macio megiĩ mũndũ gwĩtwo Rutha. Changamukia Chris urorio ciuria huthu muno makiria Inoro ri ina miaka igana ukorio 18 kana 23 18 ugacokia. For example, unginyita the correct answer aheo point igana rimwe, wanyita the wrong answer kayo point cigana 50 tondu renda gutigwo na nja. Twariririe tuge ni kukuhengereria ciringi 10,000 coka tukuhe thiri mundu uracoketie ciuria nyingi ona ndakinyitie ithathatũ. So tafadhali cokia ciuria nyingi muno toria kwahotekeka, na angikorwo nenda kuingira thaa ici ingira no macinde tondu wa matagĩtũmĩte ciuria nyingi. That is true. Star 236 star 2 hash ucokie ciuria nyingi toria kwahotekeka. Wigo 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 atia wigo ri eno egukuaga na wigirĩrĩki mwega muno makiria na toguo wikona andu aria wendete magakuona ũcamba. Wĩra waku ũrĩa ũbatiĩ nĩ gũkorwo ũgĩka nĩ kũmenya atĩ ũndũ mwega nĩ customers nĩ maraheo cashbacks mathiĩ thabarĩ ciao na kĩ na wigo download kĩ wigo kuma kũrĩa gwa Play Store kana thĩinĩ wa App Store na wambie gũkuona ũcamba kana ũtũme kiugo wigo kũrĩ 20425 wigo. Let's go. Ngumenyithia ũrĩgie view sasa maragĩkũrehere video cia gũkũ bũrũri-inĩ, video cia mathekania blockbusters nĩ tũrarombera na rũthiomi rwaku. No yohotanire kĩmanjĩka kĩa mbeca kũgerera Jipange na view sasa. Kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 50,000 cia kwĩhotanĩra o mũthenya, ciringi 500,000 na mirioni cigana? Mirioni 2. Ũrabatara gũ-subscribe gwa view sasa kũgerera paybill number ya 724 177 na namba yaku ya thimũ nĩyo account number yao yaku. Awikire ciringi 50 wirorere content na wamũkĩre point 60 na wahota gũtuĩka mũhotani. Subscribe maita maingĩ ũrĩa kwahotekeka na nĩguo wirorere thinema nyingĩ. Na nĩ njĩtĩkĩre nĩ bit nĩ BCLB license number nĩ 0000276. Macaria reke tũmenye nũ ona niĩ rero hapana no nĩ ndĩrakĩmeria nĩ ndĩrarũgama Murang'a. Rũgama Murang'a ta women rep. Owe kona ndereba ogoithie gĩconoka ndũngĩkinya mũcemanio. Enjoy. Mũcemanio cuma thaa cigana? Kũnengereria Pepsi hau. Kuja nayo. Ndĩrenda gũkũnengereria Pepsi. Yes. Nĩgetha ũnyue ũhorerete. Na Pepsi nĩ ĩrakũhe kanya kega mũno ga kwĩhotanĩra bundles mbeca kana kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ airtime. Either wanyua Mirinda kana flavor yothe ya Mirinda kana 7 Up kana Mountain Dew kana energy drink ĩtagwo Sting. The wa ikuniko cia soda icio cia Pepsi nguniko ciayo nĩ cia golden. The wa nguniko icio cia golden kana nyota cia golden kwĩna kodi ya namba icio namba ithathatũ na namba icio ithathatũ rahihinya star 459 star 3 hash. Are we together? Yes we are. Star 459 star 3 hash wikire kodi ĩyo weterere wone kana wahotana airtime kana bundles kana mbeca. Na njoke ngũririkania atĩ no nginya ũkorwo wĩna raini ya Safaricom nĩgetha ũkorwo ũgĩ participate. Nĩ free tondũ ũrabatara kũnyua soda cia Pepsi. Kunywa airtime na Pepsi nĩ ĩtũke nĩ BCLB license number nĩ 258. Terms and conditions apply. Twambe tũnyithikĩrĩrie mohoro kana twambe tũigue Ruthu. Nĩ kũmenyera gwĩta wakari ndĩ Ruthu ndĩrona tarĩ o Ruthu twĩ nake. Arona ũguo no tondũ noguo aragĩtwo. Good one. Kaũndũ kamwe ndagĩka ĩmwe tu thĩinĩ wa ndagĩka ĩmwe kaũndũ ũregretaga nĩ ũndũ wa kũingĩra thĩinĩ wa ndeto ĩyo nĩ karĩkũ? Kaũndũ karĩa kanduraga rĩ nĩ ũndũ wa kwaga family. Tondũ rĩu thaa ici ciana ciakwa rĩ ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ci campus kana ciumĩte. No rĩu ndirĩ kĩndũ ndĩ kamwe ke 11 years na kau nĩ gũciarwo ũkũrũ-inĩ. Koguo mũndũ wothe wĩ in homosexuality nĩ amicaga chance ya kũgĩa na family. Ũkana kau akagĩa wĩ ndeto-inĩ ĩyo kana nĩ atĩa? Rĩu ngĩũka kuma. Koguo ũgĩũka kuma nĩ wa cheat. Aca he handũ hakinye ngĩingata mũtumia. Uga atĩa matua mũtumia wake ingata mũtumia wake? Ĩyo ũrauga arĩ mũthuri. Ũkĩingata mũtumia? Ngĩingata mũtumia. Ĩgĩkorwo rĩu ndĩ ika. Rĩu haha nĩho ũrenda rĩu kũgĩra kana gaka. Ngĩgĩa kana. No ũngĩtara gĩkorwo wĩna mĩaka 9 kuma watigana mwana na 11 rĩ. Agĩũka kuma. Yani ndũka towards yeah. Ũrigiretaga kwaga family? Family na ciana nyingĩ. Rĩu thaa ici nĩ njiguaga ngoro ĩkĩenda ciana nyingĩ. Wow. Nĩ ũgũcigia kwĩna time. Kwĩna time, there's still time. Na kĩũria kĩngĩ ndagĩka ĩyo ĩmwe tiga rĩtikamire tũnengereirie Jeff. Kaũndũ kamwe ũngĩenda kwĩra hihi mũndũ wanahinga in life kana mũndũ wanahĩngĩca in life ũkamũingĩria thĩinĩ wa ũhoro ũcio ũngĩenda kuga atĩa? No ndĩmwĩre nĩ sorry mũno tondũ wa roho ũcio ndamũikĩirie, cause once wakoma na mũndũ, ĩyo nĩ spirit wamũikĩria na nĩ hinya mũno yume. Yeah, it takes time and it takes God. Yes. Ngauga sorry mũno cause nĩ ndainitiatire andũ aingĩ mũno into that dark kingdom. Yes. Wow, tũgũcokeria na andũ arĩa mena kĩũria makorwo makĩũria nĩgetha tũthikĩrĩrie rũgano rũu rwa mũndũ gwĩtwo Ruth. Twatige ndagĩka ta ĩngĩ 30, but before now twambe tũnengererie mũndũ nĩ atĩa, twambe tũnengererie mũndũ gwĩtwo Jeff Munga nĩ tondũ nĩ thaa 9 ambia tũthomere kĩũndũ gĩgwĩtwo mohoro na njĩra nguhĩ o tũkĩingĩra kũrĩa gwachangamkia Chris. Mũndũ gwĩtwo Jeff agĩthoma ũhoro rĩ, ndũcokie ciũria nyingĩ ta ũrĩa kwahotekeka. Star 236 star 2 hash. Karibu sana Jeff Mwanga, ni saa 9. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithie ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro FM. Oro mĩaraho. Nĩ thaa 9 cia mĩaraho, matemo ma mohoro. Mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro nĩ akomithĩtie thirikari nĩ ũndũ wa gũthugunda kwendia gĩcunjĩ gĩa 15 harĩ igana gĩa share ciayo kambuni-inĩ ya Safaricom. Mũmbunge kana mũbango ũcio ũrongoreirie gũthũkũmĩra thirikari ciringi birioni 145 kuma kũrĩ kambuni ya Vodafone ĩrĩa nĩyo ĩragũra share icio. Ndĩndĩ akiuga share icio irendio na thogora wa igoto. Gũkĩrĩ ũguo nĩ atetetie kĩrĩa augĩte nĩ wagi wa mĩbango ya kwarahũra wonjoria wa bũrũri thirikari-inĩ ya President William Ruto. You can be sure before elections, they'll have sold the other stake, some of it. Some of it they'll actually sell to NSSF. Because you don't need to have been inside government for you to learn how the government is thinking. The government is lazy to grow the economy. Because when you grow the economy, it is when you get revenues to support the growth of infrastructure. And since there is no growth in the economy, so we are now looking for shortcuts. And I can tell you for sure, this is just the beginning. They'll divest even from the other stake. Because no one wants to bother. Hakuna mtu anataka kuchoka kufikiria. Naona safari Komiko pesa uza. You now hear about selling a stake in KCB where the government has around 19%. Very soon you'll also hear the energy sector. And that's not even the problem. The problem is that we are selling these assets for a song. There is no way the government can purport to sell Safaricom at a valuation of less than 2.5 trillion, other than if there is self-interest or incompetence on the side of government. Hamwe noguo mũmbunge ũcio nĩ amenereirie mwerekera wa thirikari wa kũrĩhagia igoti rĩa toro ya ciringi 8 harĩ o kilomita kũrĩa hũthĩrie barabara ĩrĩa ĩraramio ya Rironi gũthiĩ Mau Summit, akiuga kuona Kenya nĩ marĩhaga igoti makĩgũra maguta ma ngari matiagĩrĩire gũkuithio mũrigo ũngĩ wa kũrĩha nĩguo mahũthĩre barabara ya mũingĩ. Now that we have another source of the sale of Safaricom stake, why can't the government invest some of this money into a road, and especially Nairobi Mau Summit Road? Why? That a Kenyan in the western part of this country, from Nakuru all the way, who pays pay, who pays VAT, who pays fuel levy, again is made by government to build their own road. Because paying toll is basically government abdicating its job to provide public goods and telling Kenyans, tumewaletea hawa watu, mujisort mujenge nao barabara. That's basically what the government has done in that road. That the people from Nakuru all the way deserve, like any other Kenyan, to use that road for free without tolling. Akenya na mũno makĩria mbeũ njĩthĩ nĩ morĩtio meyumĩragie kũnyita itemi hĩndĩ ya ithurano nĩguo makahota gũthura atongoria arĩa mena ũigĩrĩrĩki. Nĩ rĩtana rĩikĩtio thutha wa mbeũ njĩthĩ kuonekana kwaga kwĩyumĩria hĩndĩ ya ithurano nini iria ciĩrĩga kũrĩa no namba nini yao manyitire itemi ithurano-inĩ icio. Mwandĩki witũ Patrick Njoroge arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Thengia wa mbeũ njĩthĩ gũkorwo na mĩrũgamo mĩrũrũ ya kũrũrũngana mwaka mũthiru magĩtetia ũtongoria mũru mationekete kwĩyumĩria harĩ wĩikia wa kura ithurano-inĩ nini iria ciĩrĩga gũtabanio kiumia gĩthiru. Arĩa twaranĩirie nao marauga mbeũ njĩthĩ matirenda kwĩrutĩra gũthiĩ gũikia kura nĩguo gũthura atongoria arĩa mareyendera. Vijana wengi ni kama ile inaitwa balloon. Wakati wa campaign wanatembea kwa barabara wanasema sisi majenzi majenzi, lakini when it comes to the ground kijana anataka kitu aletewe kwa mlango. It is not possible. Kila kitu lazima fight for it. Vijana hawataki kuchukua opportunity ya kuongoza nchi, wanapewa pesa, wanakuwa magumzo. Hata juzi mbele tuliona kwa line, walikuwa wazee ndio walikuwa kwa line. So very embarrassing. Mamwe wa maũndũ marĩa mbeũ njĩthĩ mendekithĩtie kwa gũthiĩ gũikia kura nĩ mĩtũrĩre yao gũkorwo ĩhatĩka-inĩ kuona thirikari ĩkoretwo ĩkĩhũthĩra hinya mũkĩrĩku hamwe na kwaga mwĩhoko na kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC. Uende kwamba uchumi wa Kenya inafanya kuwa wanarudi nyuma. Wakiamka asubuhi wakiona waende kupiga kura na wajapata chakula, imechangia. Jambo lingine, wakiona kwamba jambo linaenda kufanyika wanahofia usalama yao. Usalama imekuwa kwamba kama kijana amepatikana kura ambayo imefanyika, wanaenda pale kuna ile burugu. Sawa, wanahofia kwamba ile burugu inaweza interfere na maisha yao. Ona thengia wa thirikari kweheria marĩhi marĩa yagathĩkĩte harĩ kuoya ibandĩ, mbeũ njĩthĩ matirĩ maretĩkĩra kwĩyumĩria na namba nene harĩ kuoya ibandĩ. Serikali haiwezi kuleta kitu kwa milango, lazima wewe mwenyewe uende utafute. That is the biggest undoing for the youth of this country. Vijana wa Kenya hawajitolei. Wanaongea sana wakati wa campaign, wanajitokeza, wamejaa kwa barabara. Ikifika wakati wa kura, mtu ameenda shughuli zake. Serikali mali ingefanya, wamesema zaidi free, wajitokeze waende wachukue maidi. Lakini hawana nafasi hiyo. Yeye akona nafasi ya kwenda kula mogoka kwa base, akunywe pombe zake na makali, aenda alale. They don't have time. Mbeũ njĩthĩ rĩu morĩtio kwarĩra mĩtaratara ya gwetha mũtongoria ũrĩa mwagĩrĩru na gũkũrora mabataro mao na gũkeyumĩria rĩrĩ twerekeire gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027. Kama watakuwa na mikakati ambayo inaweza weka mahali fulani, hapa awali walikuwa wanasema hawana kiongozi. Hilo ni jambo ambalo litawarudisha nyuma. Lakini hivi leo kama wanaweza jitokeza waseme tuko na leader ambaye atatuongoza, wanaweza pata hizi nafasi. Kama wanaweza nyorosha waingie katika uongozi ili Kenya iweze kusonga mbele. Ngĩribotera mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana Inooro FM, rĩtwa rĩakwa nĩ Patrick Njoroge. Mohoro mana mangĩ na njĩra gũithĩrana wega rĩu ũkamamũkĩra wona ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inooro FM, njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inooro FM. Hwaĩ-inĩ mwega mũthikĩrĩria wa Inooro FM, na rĩu ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia ũciarithia wa mũcere gũkũ bũrũri-inĩ, rũhonge rwa gĩthirikari rwa ũthuthuria wa mĩmera nĩruo KALRO nĩ rũthundũrĩte mĩhĩrĩga ĩna mĩerũ ya mũcere. Abithaa mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rũrũ mwena wa Mwea kaunti ya Kirinyaga ndagĩtarĩ Ruth Musalia augĩte mĩhĩrĩga ĩno ĩna ĩtanyĩtwo kuongerera magetha na kũnyihia ihoro rĩa ũnyihu wa mũcere gũkũ bũrũri-inĩ. The advantage of this varietal gold is that it is high yielding. It yields about 5.5 tons per hectare and it is tolerant to cold damage. Once you grow this variety, you can be able to achieve yields of about 3.5 tons per hectare. But under normal circumstances, you'll be able to achieve around 5.5. Nĩ mwerekera wamũkĩrĩtio nĩ arĩmi a mũcere kaunti-inĩ ya Kirinyaga na kũrĩa gũkũragio mũcere na njĩra nene, makiuga nĩ mwerekera mwega harĩ kũgacĩrithia biacara ya ũkũria wa mũcere. Ndĩrakenera andũ a meka research ũthuthuria wa mũcere tondũ nĩ matũreheire mũcere mĩthemba ngũrani ngũrani. Mbere tũratũraga tũhandaga mũcere mĩcere mĩthemba ĩrĩ wa cindano na basmati. Mĩgũnda nĩ gũthiĩ ĩrathiĩ ĩnyihĩte, nĩkĩo tũrera andũ na tũkerwo mũno nĩ arĩa mareka ũthuthuria to embrace mũcere ũrakũra na ihenya mũno na mũcere wĩna high yield nĩgetha family tũhote gũcifeed thĩinĩ wa bũrũri witũ na tũhote gũ-compete na market cia arĩa maruta mĩcere na kũrĩa thĩinĩ wa mabũrũri ma na nja. Ngorono ya wonjoria. Thirikari nĩ ĩtanyĩte kwendia gĩcunjĩ gĩa 15 gĩa shares ciayo kambuni-inĩ ya Safaricom kũrĩ kambuni ya Vodafone Kenya, thũgũrĩ ĩrĩa ĩtarĩrĩirwo mũigana wa birioni 204.5. Thũgũrĩ ĩno ĩrongoreirie shares birioni 6 kũrĩa thirikari rĩu ĩkũnyihia shares ciayo kambuni-inĩ ya Safaricom nginyagia gĩcunjĩ kĩa 20 harĩ igana na yongerere shares ciayo kambuni-inĩ ya Vodafone Kenya nginyagia gĩcunjĩ kĩa 55 wona ngirimiti ĩyo yarĩka gũkinyanĩra. Ĩndĩ mbere ya ikinya rĩrĩ rĩkinyanĩirio no nginyagia rĩcirĩrwo na rĩhĩtũkio nĩ ndundu ya amĩnĩsta, ambunge o gwata honge itiganĩte. Ngorono ya wonjoria. Naruo rũhonge rwa aigithia kĩũmbe nĩ rũrandĩkithirie ũgacĩru mũnene mweri-inĩ mũthiru wa 11 kwa ihinda rĩa mĩaka 5 mĩthiru. Ũthuthuria wonanĩtie maya makinyanĩire kumana na gũthugundwo kwa biacara njerũ, gũtegetũka gwa thogora wa ũtũũro hamwe na ahũthĩri a indo ngũrani kana nĩo customers gũciĩtia na njĩra nene. Oroho kambuni nyingĩ ikĩrĩkana nĩ cirongereire namba ya aruti acio a wĩra. Ataaramu a kĩwonjoria makiuga makinya marĩa thirikari ĩratacũkia nĩo maragacĩrithia rĩera rĩrĩ, ĩndĩ magĩtarĩria gũtirĩ mwene nĩ ũrĩ na ũtheri matukũ-inĩ mokĩte. Ngorono ya wonjoria. Nĩ mũthia wa marĩa tũgũkũmathĩire metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Ngakwendithĩria hwaĩ-inĩ mwega ũgĩthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inooro FM. Ceceni hakuhĩ nawe tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inooro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũgĩ na ũtana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, ĩ nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ĩ ona ũndũire witũ, Gĩkũyũ ona biashara. Ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inooro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Ona mburoka irĩte Inooro noyo ĩracina mũhu. Inooro FM. Nĩ tuba wa mathako. Right, abamba mwana michezo tuigire iharo-inĩ na nĩ the Super Lady Mugure wa Karuiru. Thirikari ya kaunti ya Naikuru nĩ ĩranĩire gũkinyanĩria waki wa iharo cia bata cia mũbira kaunti-inĩ ĩyo arĩa ikoretwo ikwamĩte, iria nĩ hamwe na kĩharo kĩa Afraha kĩrĩa rĩu kĩneanĩtwo waki wa ikereka rĩa kerĩ kũrĩ rũhonge rwa mbirarũ KDF. Nĩ ndũmĩrĩri ĩrutĩtwo nĩ gavana wa kaunti ĩno Susan Kihika hĩndĩ ya gĩikaro mbunge-inĩ ya kaunti ya Naikuru kũrĩa augĩte thirikari yake ĩrĩ cemba gũtigĩrĩra kĩharo ona gĩa Kerigate Stadium nĩ kĩarĩkĩrĩra na kĩambĩrĩria kũhũthĩrwo. Sports facilities across various sports. Last month, we broke ground for the construction of Olenguruone Stadium with the help assistance of the national government, a project that has stalled the Olenguruone Stadium for the last 12 years. The construction of phase 2 of the Afraha Stadium as well, we recently also broke ground on that in partnership again with the KDF. The Keringet High Altitude Academy and the site playing ground are still under construction. Tukiuma kaunti-inĩ ya Naikuru, coach wa timu ya gabira ka magũrũ thukuru-inĩ wa imwana wa St Anthony Boys Kitale Peter Mayoyo rĩu arenda FKF kũrekereria mĩhang'o ya gũthondeka na kũnyabara timu cia bũrũri cia mbeũ njĩthĩ kũrĩ ministry ya gĩthomo na kĩama kĩa mathako kĩa mathukuru ma secondary bũrũri-inĩ KSSSA nĩguo kũrehe moimĩrĩra marĩ na kĩene. Ndeto ĩkĩyumĩria thutha wa Kenya kũremwo kũgata tigiti wa AFCON ya nyanake thĩ wa mĩaka 17 kerĩ gaka kũrĩa marambũrirwo nĩ timu ya bũrũri wa Ethiopia na bao 3 macokio kĩharo-inĩ kĩa Abebe Bikila bũrũri-inĩ wa Ethiopia. Tutaishia tu kusemwa kwamba sisi ni taifa ambalo is not a footballing nation. Na sisi wachezaji tunao miaka yote daima, mimi nasema wapatie hili jukumu la vijana chipukizi, Ministry of Education, kisha KSSA, watapata matokeo mazuri. Na mifano ipo, angalia mbio chipukizi yote ni KSSA, angalia volleyball, angalia rugby ya chipukizi. Mayoyo akiuga FKF ikoretwo ikihingĩrĩria arutani arĩa makoretwo na athaki aya mathukuru-inĩ kwa ihinda na kũmatiga moko-inĩ ma coaches a rigi cia bũrũri arĩa marĩ na ũmenyo mũkunderu harĩ ũthaki wa imwana icio. Ukiangalia tu miundo msingi ya michuano hususan ya vijana chipukizi hapa nchini ni mbaya zaidi. Miundo msingi haipo. Hata naona kuna hii under 15 inachezwa, hatupo. Lazima FKF chini ya uongozi wa rais wetu Muhammad najua atafanya kitu, kwa sababu hawa makocha kama kocha Mluya sasa amepewa watoto. Wale ambao walipata wazuri hawana passport. Sasa anachagua tu walioko. Sasa unaona tunaishia tu kwamba tuende tuwakilishe nchi. Coach William Muluya na Peter Okedi wa Shabana nio mararĩ nyavara a timu ĩyo ya under 17. Na wathaki a ũrũi wa ngundi kuma gũkũ bũrũri-inĩ marĩ mwena wa Dubai kũrĩa ũmũthĩ ũtukũ marambĩka mbĩtĩka cia IBA cia arũme cia thĩ kĩharo-inĩ kĩa Dubai Duty Free Tennis Stadium. Coach Benjamin Musa agĩtũgĩria draw ĩrĩa ĩkĩtwo kuona ĩigĩte athaki a bũrũri na ang'ethanĩri mamenyeranĩte nao. Imekuwa ni draw ambayo katika weight fulani maybe 50-50 against Ethiopia, against Uganda, hizo kidogo, isipokuwa ni wachezaji ambao hatuwafahamu, lakini tutaweza kukaa chini baadaye tuangalie, tukague zile videos clips za hawa wachezaji ili tuje na approach ambao tutakuwa nayo katika bout hizo. Nashukuru tuko na Bwana Shugere ambaye atatupatia hizo video na tutakaa chini na technical team ili tuwe na plan. Uria ukurokereria na ari nabathi ya gatano ari na mweke wa kwinukia ciringi mirioni 1 na mucii naguo gukinyiria gikiro gia semi finals gugiuka na kimanjika gia ciringi mirioni 9. Zingine zimekuwa really really tough, especially kama kwa Captain Boni against Kazakhstan na vile vile wengine ambao wanacheza against kama Estonia, Moldova, most of those Eastern Europe countries, we are expecting very very tough fights, lakini kama kawaida ukitaka kuwa bingwa lazima ushindane na mabingwa. Kwa hivyo tutakaa chini na wachezaji ili tuwe na game plan approach nzuri against all those opponents baada ya kuangalia video. Na muthia njorua cia kagi kuma gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika iria inyũkanagia na gabira itarũ-inĩ cia rũraya rĩu marĩ na nginyagia tarĩki 15 Dithemba gũkorwo mahũndũkĩte na mũciĩ gũtungata ngarangano-inĩ cia AFCON na bũrũri-inĩ wa Morocco akũringana na FIFA. Njata ici arĩa nĩ hamwe na Mohamed Salah, Brian Mbeumo na Achraf Hakimi arĩa mongereirwo ihinda rĩa kiumia kĩmwe nĩ FIFA kũrĩa hau gabere marabatarĩkĩte gũkorwo mambĩte gũtungata na timu cia kwao mũciĩ kwambĩrĩria tarĩki 8 mweri-inĩ ũyũ tũrĩ wa Dithemba. AFCON 2025 ĩrahũrithio cabi tarĩki 21 mweri ũyũ nginyagia Januari 18 irabuta Liverpool, Manchester United na PSG ikiaga motungata ma athaki Salah, Mbeumo na Hakimi na mũtaratara ũcio kwa ihinda rĩtanyihĩire rĩa ciumia 5. Itua rĩa kuongerera thikũ ici rĩgĩũka thutha wa mĩario gatagatĩ ka ciama cia kũramata gabira cia CAF ũndũ ũmwe na kĩama gĩa FIFA. Abamba mwana michezo ũguo nĩguo iharo-inĩ gũtariĩ. Njĩta The Super Lady Mũgũre wa Karuiru. Nĩ tuba wa mathako na Inooro FM. Mweri-inĩ wa Dithemba ũrĩ mũnyiti ũgeni Qatar ũkũngũĩre na ũkenerere mambura ma mweri ũyũ Doha Qatar. Wĩna dora 1385 ũrĩ na mweke wa gũkinya Doha kũgerera Festive Qatar Getaway kuma tarĩki 23 nginya tarĩki 28 mweri wa Dithemba. Wĩcanjamũre mũthanga-inĩ na Inland Sea kũgerera Desert Drive. Ũkenere barbecue dinner, wone ũthaka wa irurumo cia maĩ werũ-inĩ, Adventure Park, ũgerere cikaro-inĩ cia ũndũire cia Souk Waqif. Wĩharĩrie kwamũkĩra iheo mwaki mwaki thabarĩ-inĩ ĩno ya Doha Qatar. View Travel, moments that matter, memories that last. Mweri-inĩ ũyũ wa Dithemba, Naivas Supermarket makũreheire mwago ũtangĩtigithia. Maraheana mbũri o mũthenya kuma tarĩki 1 nginyagia tarĩki 12 mweri ũyũ na kwambĩrĩria tarĩki 13 nginyagia tarĩki 24 mweri ũyũ magakorwo makĩheana ngũkũ oro mũthenya. Customers nĩ marehotanĩra indo ta ngari, nduthi, indo cia kũhũthĩra thitima kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa Naivas Kikwetu Promotion. Ũrabatara gwĩka shopping yaku tu ũkĩhũthĩra kandi ya Naivas Loyalty Card wongerere mĩeke yaku ya kwĩhotanĩra. Cera nduka-inĩ citũ cia Naivas njerũ mwena wa Tatu City, Gachie, Our Mall Magadi na Naivas Mĩhang'o ĩrĩa ĩkahingũrwo tarĩki 9 mweri ũyũ na ya Athi River ĩrĩa ĩkahingũrwo tarĩki 11 mweri ũyũ. Naivas nĩkuo mũciĩ wa irio fresh, indo cia kũruga kana pantry essentials, indo cia nyũmba, indo cia kũhũthĩra thitima nĩcio electronics, iheo mwanya mwanya na Christmas deco, ũndũ ũmwe na indo ingĩ nyingĩ iria ibataranagia mahinda-inĩ maya ma Christmas. Naivas Christmas Kikwetu, Christmas ya familia. Ĩ nĩ ũrĩ warĩa cabaci ona kana ngima kwa mũndũ ũkaigua ĩtarĩ na mũcamo mwega ona kana ũkona mũtu ũiyũire hangarata? Palea Millers rĩu makũreheire Lea Premium Maize Flour na Lea Premium Wheat Flour. Ĩno nĩ mĩtu ĩthondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene na ĩkũheaga cabaci horo ona ciĩna mũcamo mwega. Kũmenya maingĩ megiĩ mĩtu ya kuma Palea Millers, nyitanĩra na Jeff Kuria o rũcinĩ tũkĩhagaria. Ceceni hakuhĩ nawe tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, ĩ nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ĩ ona ũndũire witũ, ona biashara. Ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tũginotana. Mũciĩ wa Tũginotana. Shaitani wewe kũihũria. Saitani we mokegu mono mono, Saitani we moritu mono mono, wekanagia maondo togakira, ogeciria andu a Ngai tũrĩ irimũ, wekanagia maondo togakira, ogeciria andu a Ngai tũrĩ irimũ. Wakuire rũgweti tũgĩkira, ũgĩkua mũraya tũgĩkira, Njomo na Jaramogi tũgĩkira, na Makibi wa Leso tũgĩkira, mũrĩmi wa Kavu tũgĩkira, ũrakua Salimu tũrakira, Eria utie wa Kĩoi wone ũgĩkua, Eria utie wa Kĩoi wone ũgĩkua we. Eria utie wewe. Ũmenye we mũkĩgu we Lucifer, otie kendo thĩ no we wombire. Kawa Saitani nĩ mũkĩgu. Indo ciothe gũkũ thĩ nĩ cia Ngai. Wa Kĩoi. Wĩ mũhari wa rũa mũkua tũhũ. Indo ciothe gũkũ thĩ. Mũthenya wa mũthĩ twĩna ndereti hiũ mũno makĩria nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ twĩna mũgeni wa all the way from Mombasa, na we kĩrĩa areka nĩ kũrũa na ndũgũ cia andũ a hũra ũmwe. Niguo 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 tũngiuga. Yes, yes, yes. Ruth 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 Ruth. Yes, Ruth Njeri. Ruth Njeri. Na tũrĩ kwanyu nĩ Kikuyu. Ĩ maihe. Kũ nĩguo ciarĩirwo? Maihe. Ĩtagwo maya. Arĩa ũndire. Arĩ tondũ nĩ amakia andũ aingĩ mũno mũndũ ũgwĩtwo Ruth Njeri. Watu wameshtuka sana sana sana. Andũ marauga ndeto ĩyo nĩ ya my opinion toward the motion bla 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 bla, nĩ amakia andũ aingĩ mũno makĩria. I promises ha nimesema mbona tu apega kwa na kupitia. Taraka ngurie kiuria mũndũ ũgwĩtwo Ruth tondũ wakiuga waingĩrire thĩinĩ wa lesbianism wĩna uga 6 11 years. We? Kuma ndauma 9 years. Kuma wĩna 9 years. Nginyagia thaa ici. Tondũ nĩ ũikarĩte mĩaka yothe ugire nĩ 20 years. Yes. 20 years ũgwĩciria ndeto ĩno nĩkũ ĩingĩhĩrĩire mũno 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 makĩria atĩ kũndũ gũkũ andũ matingĩtua no nĩguo kũhana. Ndeto nĩ ingĩhĩire macukuru, boarding schools. Nĩ kwĩrĩa maingĩ yako. Tondũ 90% ya andũ arĩa othe makome in homosexuality marutaga cukuru. From that is from grade 6 to campus. Nona. Nginya ciana cia grade 6. Yeah, that is age from age 14 to 25. Hau niho homosexuality ĩkirĩire. Then ĩdominitaga macukuru. Tondũ andũ arĩa matuĩka initiated outside nĩ 10%. Na tarĩu kũ initiate tarĩu kada initiataga rĩ nĩ andũ agima. Koguo we wa mũndũ. Tondũ andũ a initiated aingĩ niĩ target yakwa yarĩ atumia ene. Ndira initiate mũndũ tarĩ mũtumia wa mũndũ. Ũkaiya atumia ene? Yeah. Nginya acio wahikĩtie? Ũcio arĩ mũirĩtu, no arĩa othe ndanakorwo nao, arĩa othe ndanakorwo nao nĩ women, yani nĩ mũtumia wa mũndũ, more than 15. Mũtumia ũhikĩtio nĩ mũthuri? Mũtumia wa mũndũ. Yes, yes. Mũtumia mũhiku. E gwake. Mũtumia wĩna mũthuri na ciana. E gwake. What do you mean? Yeah, 15 of them. Acio angĩ nĩ kupitia tu, but wa mama. Na unasema vizuri kupitia. Ni ile tu, ni past. Okay. Yeah. Si sahi. Okay. Yeah. Koguo rĩu we ũngĩũrio maingĩhĩire no uge nginya ihiko-inĩ atumia mekuo. Mũno mũno ta rĩu rĩ, ta rĩu he ingĩ njũĩ sana thaa ici itangĩenda gũtinda ngĩ mention na nginya me kanitha-inĩ. No one mũtumia na women's guild na nĩ wa kũu. Eh? No one pastor e kanitha-inĩ, ta rĩu ngĩũĩ pastor ũhikanĩtie. Hakĩrĩa ũrahũrire thimũ just the other day anyona media-inĩ anja atĩ arahonokire arahoerwo nĩ pastor mũtumia arabu aramũwhispera I love you, na thaa ici gwake, thaa ici tũraria nawe haha. Tũinũke Jomo. Atĩrĩrĩ, tũcoke tũrore na kũ makanitha-inĩ kũrĩa ũngĩũrĩra rĩrĩa maũndũ maritũha. Kĩrĩa gwĩkĩte rĩ nĩ gũthũkĩte mũno, na in fact even our pastors niĩ no njuge we need to change. We need transformation even in the church. Because nĩ njũĩ andũ aingĩ mũno me kanitha-inĩ, mũndũ ta rĩu he mũndũ wĩna haha Naivasha nĩ njũĩ nĩ ahota kũnjigua, nĩ praise and worship leader na nĩ ngĩ arahũrire thimũ aranjĩra ena 4 years kũu na nĩ aremetwo nĩ kuma, na rĩu thĩna wake nĩ rĩrĩ ahantaga the keyboardist, the to youth in the church. Okay. Rĩu just the other day rĩ, he youth marahũrire thimũ maranjĩra ithuĩ tũramitire camp tũtirowaine, ma meet camp thaa ici nĩ ngĩ erĩ. Kũu rĩu we ũramateithia atĩa? Tareke twambĩrĩrie nginya thauti nĩ yora. Ũramateithia atĩa? Nĩ ndĩra okay, kwĩ aciari maranjĩta individually ngaria na ciana cia one on one, na nĩ ngwetwo ngĩ meet andũ individually. Yes, mũndũ anjĩta nĩ ndĩrama meet. Na sana sana ona gũthiĩ macukuru nĩ ngwetwo ngĩthiĩ macukuru sana, kwĩ head teachers manjĩtĩte, principals, nĩ ndĩmwĩtange macukuru na even campuses. Na mũndũ kwĩ ciana ciranjĩta tondũ matirenda mũciari amenye. Akanja atĩrĩrĩ saki mama njue, koguo aranjetha chini ya maji niĩ rĩu ndĩmũteithie kuma. Yeah, though I have a plan, nĩ ndĩrenda kwanja something, ona nĩ nyanjĩtie a process, cause nĩ ndĩrenda kwanja ũndũ ndĩmekĩra gĩkabu gĩothe kĩmwe othe. Yeah, ngagĩa na mũcemanio wao marĩ othe. Ũkamarĩria? Ĩĩ, ngamarĩria. Tareke nyambe njũrie kĩũria gĩkĩ na nĩ very important kũria tondũ ndĩkĩrĩ mũciari. No wĩcirie ũhoro wĩkorwo atĩ nĩ tũrarera ciana tũrĩ ta single moms, ta single dads, ĩngĩkorwo ĩkĩgucĩrĩria twana twitũ gũkorwo tũgĩthiĩ mĩtugo-inĩ ĩyo. Yeah, especially ũngĩkorwo wĩna ciana ithano na kamwe nĩ kairĩtu rĩ, hau hena danger. Kana ciana ithano tũirĩtu na kamwe nĩ kahĩĩ, hau hena danger. Nĩ hakoragwo na likeliness ya kau ke koika rĩ, kũthi mwena wa aya angĩ, the majority. Yeah, tondũ ona aingĩ nĩ njiguaga makiuga atĩ mimi unajua ndatuĩkire nĩ gũkũrĩrwo na ihĩĩ kana na tũirĩtu, akĩanjia gwĩpondo wa gwĩka tũmaũndũ ũguo akĩadopt ũirĩtu. Yeah, agĩcontinue rĩu agĩtuĩka mũirĩtu, agĩtuĩka lesbian. Yeah. Ningĩ ona mĩkĩrĩre, ta rĩu he mũciari ũrahũrire nja atĩrĩrĩ atĩ mũirĩtu wake ekĩraga boxer, ahũra panti ũrĩa mũndũ ahũraga panti akanĩka, aihũragia boxer raini ng'ima. Ĩĩ, rĩu mwana ta ũcio andũ anini kwĩrwo nĩ lesbian. Nona already e thĩinĩ. Ningĩ he ũndũ ciana cirekĩra mũciari angĩhota ona kũmenya mĩkĩrĩre ĩho, ona kairĩtu gakwĩkĩte indo mbagi, mĩbuto mbagi, matishati mbagi, kijaketi mbagi, arabu na stand ingĩ ngũbia cirekĩrwo, ũcio mwana ũguo nĩ watch sana. Ĩĩ, sana. Na ici parties, nona ici football, ciana ciratwarwo atĩ mwana aku ũkamuoya ũkamwĩkĩra club fulani atathi gũthaka mũbira, kũu kwĩna initiation ĩrathiĩ na mbere. Na coaches, nona coaches acio ndagũra iratũ cia mũbira thaa ici. Coaches acio nĩo mara initiate ciana atĩ habu nĩ ndonire kwĩna gym, nona gym ici atĩ kids gym, atĩ nĩ gym ya ciana, kũu kwĩna initiation handũ hothe. Nona you know the devil is tricky. Nĩgetha rĩ ndũkae kũmenya rĩ, no nginyagia anajificha. Rĩu wona mathiĩ kũrĩa rĩ, magatuĩka initiated. Yes. Hena mũndũ wandĩka message haha, na no wega ona angĩkorwo wĩna message hihi wanagerera kaũndũ ta kau na no wende tũkarĩrĩrie, no ũtwandĩkĩre gwa 2298 2298 22 godo nĩ 22 k 22 22 989 989 989 nä ndäraremwo nä kuga. Hena må ndå andä message kå rä a mwena wa online, andä by the way, hapo kwa wamama, it is true, women badala watoke kwa marriage they opt to be lesbians kwa sababu wameachanishwa na mabwana zao and they cannot leave that marriage. Same applies to men. So ni kubaya. Hena må ndå andä ka å guo na retwo di Breeze Santos nä guandä ka. Ya ucio namenya muno, tondu atumia othe ndanakorwo nao ri maragia language imwe, tondu kiria men mekite na niguga ha media-inĩ ri, na nĩngwenda manjigue ri, men want sex but women mendaga love. So what happens, we wathi gĩtanda na your wife, ũmwĩraga nataka, agakũhe, no we rĩ ndũnanjia from A, mũtumia arenda ũmwanjie from A nĩgetha ũmũkinyithie F, sex ĩingĩrĩre hau. No we mũthuri wathi gĩtanda rĩ ũra mũndũ nataka, agakũnengera, tondu arenda sex, no we arenda love, na love is not sex. Yes, hau niho rĩu marahĩngĩcana, tondu he mũtumia wanjĩire atĩrĩrĩ, atĩ na nĩ prince wa cukuru, akĩnjĩra atĩ imagine niko na mtu ena muthuri lakini hajaniguza miezi 3. Nona mĩeri 3 ena mũndũ nyũmba no ti mũhutie. Nona rĩu rĩ, okay, atuĩkire one of the victims, tondu rĩu kũnjĩra ũguo rĩ, by then nona anjĩra ũguo, okay, nĩatuĩkire one of the victims tondu ndamũingĩririe box. But most women, it is because men are not doing the right thing they're supposed to do. Ta rĩu ũngĩrora men arĩa mahikanĩtie rĩ, the first month ĩrĩa mahikanirie, ũcoke ũtare the 5 years thaa ici, tuge harĩa marĩ thaa ici, ũrĩa mũthuri ekaga the first month thaa ici ndekaga. Nona tondũ kana time ĩrĩa atĩkaga the 45 minutes before sex, thaa ici ndĩrĩ ho, nĩ 5 minutes sex imeisha. Nona so women opt for women nĩ ũndũ wa time, nona time taking. Time taking nĩ hau tondũ tũngĩkũria atĩrĩrĩ, tondũ kwĩ atumia mahũragĩra thimũ kunja mũthuri auma rĩ, nĩkĩ mũtumia ũcio anjĩtĩra na mũthuri auma hau, mũthuri okĩra 5 athiĩ wĩra, mũtumia anjĩta. No anyitai na action ĩyo nĩ mamĩka, no mũtumia na atĩ kunja ametoka, niĩ ndathiĩ kũgĩra keki kwa mũthuri auma hau. So he kĩndũ mũtumia a miss haha anjĩta niĩ thiĩ ngeke. No anyita. Yes. Tareke ngũrie kĩũria very important. Wauga ũkoretwo thĩinĩ wa tũkũmĩta atĩa, thĩinĩ wa ndũgũ icio for 20 years, na ũkahikania wauga maita maigana, na ũkahikia atumia maita mana, na ũmwe mũgaikarania nake mĩaka 4, acio na ũgakorwo ũiniciĩte aingĩ mũno makĩria, nĩ ũgeretie kũmaruta o enyewe kana? Most of them rĩ, tũtirĩ any contact, as in thaa ici rĩu nĩ kuma ndaumĩra media-inĩ rĩ, ndĩca wananitafuta, tondũ namba nĩ ciorire. Saidi wananipigia. Urudi ama wasaidie kutoka? Kuna wenye wanataka nirudi, wananiofa anything, but kuna mwingine alinibaia hadi pete. Na akakuvalisha? Hakunivalisha, alinionyesha tu kwa nini alinitumia. Yeah. Alafu tena mwingine akaniofa anything just to go back. Aje I want us to rekindle the fire. Naona ni mũndũ ina mbia, I want us to go back. Koguo rĩ marĩ o kũu, na nĩ andũ mena family. No nyende tũhutie rĩrĩ, niĩ ndĩ ta Jomo, the signs, tiga mĩkĩrĩre ĩyo, tuga mĩkĩrĩre nĩ atĩa ũkũmenya wacemania na mũndũ ũyũ ũkamenya ma ũyũ nĩ wa mwena ũyũ, wona mwana waku agĩka kaũndũ gaku ũkamenya ũyũ already nĩambĩtie kũinitiate. Sana sana rĩ, mũndũ ũngĩmũmenya na the behavior, behaviors. Nona behaviors nĩguo ũmenya atĩ ũyũ ara-act ta a man, ũyũ ara-act ta a woman. Nona hii hati kĩndũ especially men ni tricky sana, huwezi jua. No a lady no umenye, cause the dressing nĩyo mũno. Okay, niĩ tarĩu niĩ no ingĩrora mũndũ no ngwĩre, but we huwezi jua. Huwezi jua. Tarĩu nĩona niĩ the more than 20 years icio njikarĩte, hakuna mtu ashaijua, maramenye thaa ici ndoka media-inĩ. Okay. Na message nyingĩ mũno citũmĩtwo hana, ngũcithoma ciĩ hamwe ci ciothe. Okay. Hi Noro, I'm feminine. Ngũcia nĩguo kwendaga kwandĩka. Sijui nitatoka aje cause niliingizwa na beshte yangu. The second message. Fem. Hi, niko na beshte yangu shule ako in lesbianism na ameshindwa kutoka, utamsaidia aje? Joy. Hi no ndigũthoma. I love sniffing kwa na huko nyuma, I will not. Ige, mimi niko kwa hiyo group and I'm acting like a girlfriend. Naweza fanya aje na nikimwacha anasema ataniua. Ige, do same wanaona na kimwili ucio ndaretekia. Joy, niko na rafiki yangu amejiingiza kwa hiyo tabia, najipondoa kama msichana. Hi Noro, Muge akauga kweli hapo love is not sex. Hello, nitafanya nini? My daughter, she's 9 and I realized kuna msichana neighbors alikafanyia hivyo. What will I do to help my daughter? Ege join ulizie, does it have any effect? Okay, akwenda kulika na kwenda effect. Joy, tunakupenda sana, Mungu akubariki, bla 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 bla. Andu ingi maroria magium the question. Andu ingi maroria mundu gwitwo Ruthu, andu ingi maroria mangihota atia kuma thiini wa ndugu icio cia andu a mwena umwe kana huro umwe? Ukombo uyu. Yeah, it's very easy. One ni kwamba gwitikira, yani willingness. Nona willingness ya kuma iyo niyo the first step. Aikon wenda kuma, that is the first. Tondu ona ingi magatha ri, ona othe maumite, tondu he andu ingi maumite ingi muno, the first step ni are you willing kuma? That is that is the first step. Then kuu kũngĩ rĩ, ndĩmateithagia o kahora o kahora, tondũ tarĩu he mũciari wanjĩte nĩ aingatire mwana wake, nĩ gũtuĩka nĩ anjia kũgĩa na tabia cia kũhiko, yani nĩ lesbian, nona mũtumia ũcio ndĩramwĩra atĩrĩrĩ, tondũ nginya sisters ciake nĩ ciamũrejectire. Ndĩramwĩra aca, mwana ũyũ tiga kũmũreject, nona mwarĩrie kahora, mũcokie na mũciĩ, nĩ egwĩka atĩa, nĩ egũtiga. So anyway, kuma rĩ, it is not that easy because it is a spirit, so it's kind of ndika nĩ ũgwĩtĩkĩra ndĩmahe namba yakwa, wanitafute. Aya, namba yaku nĩ? 0721 88 75 17. Njokere 0721 0721 88 88 75 75 17 17. Yes. Rĩu wona manjĩta rĩ, nĩ tũkũbangana nao. Kwĩna ũgwati mũnene, ciana citũ ciĩ ũgwati-inĩ. Tũrarera twana twa tũirĩtu, twana twa tũhĩ. Tani twana twa tũirĩtu ndĩna tũtatũ, tũhĩ nĩ twĩrĩ. Ngai mwathani. Kano ya wendo iyo twarutanire haraya niyo ninairakea nagacambia gaitura gatuika mundu niwe. Hello Joy, jana kuna watu wamekuwa wakinitext gays for that matter. Jana I exposed to one of them. To my surprise, wali join box in the comment section. There are many of them here. Angalia profile yangu uone. They even made accounts na jina yangu so as to play a me victim. I posted some na wengine hata sijui nitawa post aje. We, we, we. Hey! Agane koru. Comment ici ciokira e. 22988 aiko ni ukwenda gutwariria. Ano wega ngũingĩrie kũrĩa gwa Changamkia Chrissy my friend. Tũtigarĩtie ndagĩka nini mũno makĩria, tũrathiĩ buruguto nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ anga nĩ kũhiũhire. Na andũ arĩa maingĩra thaa ici no wega ndĩmũmenyithie atĩ nĩ ma nĩ ma nĩ ma nĩ ma nĩ ma nĩ mwakorwo mwaingĩra wega mũno makĩria, because arĩa maingĩra Jeff Monga wa Waithira agĩthoma mohoro, mwahota gũkorwo hi ũmwe wanyu nĩwe ũgũkorwo akĩhotana thĩinĩ wa Changamkia Chris, tondũ mwaingĩra na nditi hakuhĩ nginya mũ overtake acio angĩ mekũingĩrĩte mbere gwa star 236 star 2 hash. Wĩra waku nĩ mũhũthũ, no gũcokia ciũria cia Inoro, na wona wacokia kĩũria ũrĩa gĩbatiĩ ũkaheo point 100, wona wacokia kĩũria ũru ũkaheo point 50. Ana wega ũtũme ciũria nyingĩ tũrĩa kwahoteka, because to ciringi ici 10,000 tũraheana, ĩhĩ nĩ kũrĩ na nginya 50,000, nĩ kũrĩ nginya na 100,000. Anyoka Vikiroko na Jeff maraheana 100, na point ici ciothe nĩcio ciracokanĩrĩrio, ũkonekana we wĩna cigana, ũkanengererio kĩheo gĩaku gĩa Changamkia na nĩ star 236 star 2 hash. Githĩ tiguo? Ũgacokia ciũria nyingĩ tũrĩa gweka atĩa, tũtware kwa wigo, tũrenda tũcokererie kwĩ Mũruthu, tũtirenda gũte ndagĩka ona ĩmwe. Good one. Thabarĩ ciaku ciothe rĩu nĩ hũthie na gũthiĩ kana gũtũmana indo ciaku kũhũthĩtio na njĩra nene mũno makĩria, nĩgetha indo ciaku ikinye wega na ikuo nĩ ndereba mena wĩigĩrĩrĩki. Ndĩrakwĩra ũhoro wa Wigo. Wigo, ririkana atĩ wona thabarĩ ciaku na Wigo, we wĩ ta customer na ũranengererio cashback. Kũgwatĩra Wigo nĩ ũndũ mũhũthũ thimũ-inĩ yaku, tondũ nĩ kũrĩa gwa Play Store kana thĩinĩ wa App Store, ũdownload app ya Wigo kana ũtũme kiugo Wigo kũrĩ 20425, ũgĩkuo no camba Wigo. Let's go. Na toguo wika view sasa rĩu matirae kũrehera ibindi cia gũkũ bũrũri-inĩ, ibindi cia mathekania, blockbusters na telenovela na rũthiomi rwaku. Wĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 50,000 cia kwĩhotanĩra nĩ 500,000 na kĩheo kĩrĩa kĩnene mũno makĩria gĩa 2 million. Ũrabatara gũ-subscribe gwa View sasa kũgerera paybill number ya 724177 na namba yaku ya thimũ nĩyo account number yaku, ũcoke wĩkĩre 50 nĩgetha ũkĩheo point 60 wahota gũtuĩka mũhotani. Ũrabatara gũ-subscribe maita maingĩ ta ũrĩa kwahotekeka na wĩrorere thinema nyingĩ nĩguo ũkorwo wĩna mweke mwega wa kwĩhotanĩra. Nĩ tũkĩne BCLB license number nĩ 0000276. Aya, nyambe ngũnengereria ũhoro wĩgiĩ Pepsi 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 ĩtigwa None huo. atĩ nĩ ũrehotanĩra airtime, nĩ ũrehotanĩra bundles, ona nĩ ũrehotanĩra nginya mbeca varibari wa Pepsi. Nĩ wana wanyua soda yothe ya Pepsi, either nĩ ya Mirinda, either nĩ ya Mountain Dew, ona nĩ either nĩ 7 Up, kana energy drink yũĩkaine ta Sting. Soda ici ciothe ciĩna mĩnyaka, ciĩna nyota kana mbota kana ngunĩko cia golden. Na thĩ wa nyota icio kana mbota icio nĩ kũrĩ na namba 6 kana kodi ya namba 6, na nĩgetha wĩhotanĩre airtime kana bundles kana mbeca ũrabatara kũhihinya star 459 star 3 hash, coke wĩkĩre kodi ĩyo nĩgetha ũkorwo ũkĩhotanĩra. Na njoke ngũririkane mũndũ gwĩtwo Jomo, no nginya ũkorwo na line ya Safaricom, korwo ũkinyĩtie mĩaka 18. Participation is free because why? Unafaa tu ukunywe tu Pepsi, si ndio? Kunywa airtime na Pepsi nĩ tũkene BCLB license number nĩ 258, terms and conditions apply. Kĩega ngiuga ndingĩrekereria mũnyaka, wendo waku nĩ mwega ndingĩwĩiganania nongĩ, baby ũhĩmbagĩria ngahorera, wendo waku nĩ mwega ndingĩwĩiganania nongĩ, baby ũhĩmbagĩria ngahorera. Okorwo ũcio ũrĩa mũroria ingĩ ciĩna Certified Homes Limited. Ati how do these people do the action? Wewe. Kwali hizi maswali hapana. Ate Joy, hii namba unaikosea sana. Unasema leuga 22989. Githĩ tiguo? Exactly. 989. Nĩ rũrĩmĩ rũritũ. Ate mtu hupotelea mapenzi kwenye imechacha. Kai. Hena message ndĩrenda gũthoma haha nĩ ngiĩte mũno. Joy, I have been married. Ita ũmũthĩ watũrekia tũgũikia nja ũmake ũmake na kũu na kũu. Joy, I have been married. Kende mĩthome wega. Joy, I have been married for 17 years. My husband does not know that I'm a lesbian. For 7 years now, we have 3 kids. Kindly advise. Ũngĩmwĩra atĩa Ruth? Ũcio nĩ ume. Nĩ ume. Ora njugire hau ngĩanjĩrĩria, this is a demonic spirit. And it is not easy atĩ kũ decide kuma ũkauma. No Ngai awakire through nĩgetha mũndũ aume. So niĩ nĩ ngwenda njethe tondũ ndaheana namba hau rĩ, nĩ njũĩ nĩ ekũnjetha. Nĩ anjethe. Cause hekaete ũguo ĩ, wahota kuona it is easy na atĩ no an action na nĩguo njugire, but there are rips nini roots cithi gũthiĩ deeper and deeper. Ciana icio ũroga wĩna cio rĩ, mũrango ũcio cihingũrĩire ũguo rĩ, nacio cioka cigere o hau. Nona rĩu koguo nĩ ekũnjetha nĩgetha ndĩmwĩre the consequences cia kwaga kuma kũndũ kũu. Yes. Mũndũ auga njĩtagwo Wanjirũ na ni ukweli mademu wako na mapenzi tamu kushinda wanaume. Yukeni. Where are we headed? Ũmũthĩ kariri. Ũmũthĩ nĩ mũthenya ũrĩkũ? Thursday. I think this is a discussion that we are supposed to Yeah, Susan. Tuiekelee kwa meza tu discuss. Tondũ na tau he mũthuri ũrahũrĩire aranjĩra atĩrĩrĩ atĩ ena Gen Z atatũ, rika rĩa Gen Z na nĩ married. No, yani desire yake ti ya mũtumia na ti ya men, nĩ ya boys. Rĩu ye ahantaga boys. Ona noguo nĩ haha ũguo nginya nĩ arani chat egwĩka atĩa. Tondũ rĩu rĩ nĩ arathũkia boys not men. Anjĩre niĩ ndĩna family but desire yakwa it is for boys. Boys rĩu nĩacio wonaga me nona rĩu boys nĩ ha high school, those are boys. Haha class 8 grade 9 uko. Oyo ndikomogweta no ugamie, prefer to stay in lesbianism because that's where I get peace and love. It's now 2 years. Nĩ kũũru, nĩ kũũru, nĩ kũũru. Wona ciana cia cukuru rĩ, wona ciĩka that act rĩ, haha kuma handa kora from grade 6 to campus rĩ, most of people mara opt same sex. Nĩ hau ndĩrakwĩra tondũ ndoka kwĩ man rĩ, ta rĩu ngĩ mũgaa mena rough. Okay, it is not atĩ atĩ ũthi kwĩ same sex atĩ tondũ a man nĩ rough, then nĩ ndenda ona men manjĩte kũu kanitha-inĩ njarie seminar ya men without women. Nona hatigũkorwo na ciana, hatigũkorwo na women, thiĩ kũu seminar kũu mũnjĩte athuri na nĩ njũĩ nĩ mũrathikĩrĩria, mũnjĩte kanitha-inĩ ndĩmwĩre nĩkĩ mũramiss tondũ he handũ ona okay ndĩrenda kũtetera lesbianism ona hanini, but men they are somewhere they are missing tondũ atumia ciothe ndanakorwo nao rĩ, they are talking the same language na wa connect together rĩ nĩ ũndũ ũmwe. Na noguo njugire from point A to F men are not doing, marenda kũrĩkia sex. Kũu mena common problem. Yes. Tatwĩre kaũndũ ingĩkũhe ndagĩka ĩmwe ũtwĩre kaũndũ ka na before tambe tũhe namba yaku rĩngĩ. 0721 0721 gũkũ tugaga kahora kahora. 0721 88 88 75 75 17 17. Yes. Ingĩkũhe ndagĩka ĩmwe warie kaũndũ tarĩ wauga na kaũndũ ugaga no ũkauga ũkaigua guoya, kaũndũ tarĩ wauga handũ na nĩ wĩiguaga piũ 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 no wende gũkauga, nĩ kaũndũ karĩkũ? Gakoniĩ ũndũ ũrĩkũ, that issue kana yes, any yes, other the issue discussion that we are having right now. Okay. He okay, ndiũĩ kana he ũndũ itarĩ ndauga ĩ, no nĩ ũrĩa ingĩenda kuga nĩ rĩrĩ, this is a demonic spirit from hell. Nĩ njũĩ no ngugĩte ũguo, and it is a spirit ĩrekereirio nĩgetha gũka gũthũkia a certain age, that is the age of from 14 to 25 nĩrenda gũtuĩka eliminated. Na nĩkĩo wonaga rĩ drugs cioka rĩ ciũkaga to that age. Haya wathiĩ prison rĩ, it is that age. Wathiĩ kũndũ kwa wizi, that age. Ũndũ wothe it is that age. Nĩwona? So this age of 14 to 25 it is targeted. Kana niho Saitani arorete mũno kũnina that generation. Yeah. Okay, thank you so much. Hena kaũndũ waigua ndinakũria na nĩ ũkwendaga gũtwĩra? Ndigwĩciria he ũndũ ndatigia, no no nĩ ndĩrenda andũ manjĩte. Yeah, nĩ ndĩrenda mũndũ ũrenda kuma ahũrĩre na mũndũ wĩna okorwo nĩ seminar kana handũ angĩnjĩta, ndĩrenda gũthiĩ kũndũ guothe ngĩanagĩrĩra nĩgetha tugĩrĩrie ngoma ĩno kũndũ guothe. Okorwo nĩ day school, boarding school, campus, any institution, nipigie. Yes. Korwo ũkĩaranĩria nao wega biũ. Ugire andũ anyu piũ piũ nĩ marahũrana na ndeto ĩno biũ. Ĩ kwĩ mũndũ ũrahũrire thimũ wa family brother aranjĩra atĩrĩrĩ. Brother yaku? Ĩ wauga rĩu wĩconorithie. Ngĩkĩmwĩra hĩndĩ neconorithia ĩ nĩ ngoma ndeka atĩa? Ndeconorithia. No kũrĩ angĩ mataranjarĩria so far. Yeah. Na rĩu rĩ niĩ ngũkũria kĩũria gĩkĩ ona gũtuĩka nĩ ndĩragĩtigĩra no wega tũkĩũrie tondũ tũkĩrĩ mĩtambo-inĩ. Ona umĩte rĩ, na ũndũ ũyũ nĩ manjanjagi tondũ tondũ wa macari erekeire kũnjanji. Ona umĩte piũ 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 rĩ, mũndũ hihi no akũ mistake tondũ nĩ nĩ ũrenja, nĩ ona ũrĩa wĩkĩrĩte ũguo mũndũ no auge ai ũcio ndaumĩte kidogo anatudanganya. Ũngiuga atĩa? Aca. Kandũ ũracenjia mwĩkĩrĩre mwenjere. Nĩ nĩ nyumĩte ndũĩte nyenjete. Ya ndũĩte nyenjete tondũ njuĩrĩ yakwa rĩ ingĩoha rĩ andũ nĩ mekũmenya andũ a family na arĩa angĩ rĩ nĩ ya kĩmira. Rĩu ingĩoha rĩ nĩ ĩkaga ũrĩa nĩ ĩtuthũkaga. Rĩu ngĩ-opt kwenjaga. Yeah. Ndũgwĩtigĩra ona umĩte andũ makũnjanji makwĩre ũyũ ndarĩ arauma tondũ ũmwenjera no ũrĩa mwĩkĩrĩre no ũrĩa cati ta Gordon na Njomo tiga no mindira na na kĩrĩa arekira rĩ ndũgwĩtigĩra kũnjanjwo? Aca, niĩ ndibiaga anything na ndigwĩtigĩra judgment cia andũ na nditigagĩra nginya comment cause I know who I am. Yes. Thank you. Yes. Thank you mũno nĩ ũndũ wa gũtũcerera na thank you mũno nĩ ũndũ wa kwĩrutĩra. Andũ nĩ matũma message nyingĩ mũno makĩria. I hope utawasaidia pia kwa sababu I know thimũ yaku nĩ ĩgũkorwo ĩgĩethwo mũno makĩria andũ nĩ magũgwetha. TikTok, Facebook, kila mahali wĩtagwo atĩa? Ona ndikoragwo kũndũ. Ĩgũbatara kũingĩra. Ĩgũbatara kũingĩra. Yeah, ndikoragwo kũndũ. Ũingĩre TikTok ũkamarĩria. Thondekere account ya TikTok ũkarĩria ciana no gona Facebook ũkarĩria ciana tondũ ona namba ndĩngĩkĩigana. Ũgathiĩ live kũndũ kũu tondũ ona ingĩ maybe rĩ me kũu me social media ciana icio cia gatagatĩ kau. Ndũmĩrĩri yaku ya mũico nĩgetha ngũrekererie mũndũ gwĩtwo Ruth ndamenya nĩũrathiĩ interview handũ hangĩ. Ndũmĩrĩri yaku ya mũico nĩgetha ngũrekererie nĩ ĩrĩkũ? Niĩ nguga nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa invitation because nĩ njũĩ ndũmĩrĩri ĩno nĩ yakinyĩire andũ aingĩ mũno na I'm very grateful nĩ kũhe this invitation. Thank you. Yes. Arĩ tondũ no wega tũkũhe namba rita rĩa mũico nĩgetha Gordon agĩkumagarie 07 21 21 88 88 75 75 17 17. Yes. Makwandĩkĩre messages na makũhũre thimũ mwarie na githĩ tiguo? Thank you na wana watu ũgũthiĩ ũgĩthiĩ na wega. Na Ngai agĩkũrathime and we are very happy that tumekuita na wetĩkĩra gwĩtĩka wito. Thank you so much. Tondũ nĩ nyumagĩrĩria mũgeni ũcio. Twendanire tũrĩ o ithuĩ ikimwendwa rĩrĩa twarĩ anini twĩ cukuru tũtekũmenya nĩkĩ gĩatuohithania tũkiuga tũgũtũra twĩ hamwe twanenaneneha twamenya nĩ wendo tũkĩhĩta nĩ tũkahikania thakame citũ na cikĩiguana irio kĩingĩrira thĩ tigawe. Na tondũ tũheanaga mbeca ina 50 na nĩndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Ruth nĩ atũiyĩra ndagĩka citũ rĩ ke tũmongererie ndagĩka ta 2 ũguo 3 one hũ mũndũ akorwo acokie ciũria 2 kana 3 good one thĩinĩ wa star 236 star 2 hash. Aya tũgũbatara gũkorwo na nderetio maita maingĩ ona andũ nĩmororia cio nĩ inbox ya kĩmakia. Niĩ nani mwena ũyũ rĩ na ingĩ itangĩhota gwĩ tiwambie wote waende kanisani waombewe deliverance ona nĩguo atwĩra onake we tiga ndeto. Mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda na andũ atatũ gũkua kũrũmĩrĩra nditimũrano gatagatĩ ka mũingĩ na borithi mwena wa Ikolomani kaunti-inĩ ya Kakamega. Kindiki kũria Gachagua etheme gũthiĩ na mbere na gũtheremia ũteti wa mũku wa mũku na rũmena. Na mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ kũrio mekĩrĩre maũndũ megiĩ ũthundũri. Wona ciara thaa cigana? Thaa 10. Atĩrĩrĩ tathoma rĩngĩ rĩohoro rĩohoro rĩu tathoma rĩngĩ. Mũku muku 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 ya muku ehe muku tiga ndereti cia muku. Okay, reke thome wega. Muku Kindiki kũria Gachagua etheme gũthiĩ na mbere na gũtheremia ũteti wa maheni na rũmena. Ĩtihega ũguo kana athĩa Jeff kunyandĩkĩra ũhoro wĩgiĩ ndĩka na ũndũire andĩka tarĩ Benjamin ya macio na mangĩ maingĩ nĩmo tũgũgũtambũrũkĩria ithaa rĩa wendete bunjo mũno gũka mũndũ gani. Ũkĩũria unapenda fitina sana wewe. What is your problem? Ndiendaga kũhĩtũkwo kana gũtigwo na muku nĩkĩ yarorire andũ arĩa angĩ othe akĩona ũnengereria ũyũ akĩnengereria mũrigo ũyũ akĩona ũnengereria ũyũ mũthabara nginya ũkinyie Calvary ũndarĩ kũrwo maitho harĩa agĩcũthia akĩciria hena ũndũ. Haya, wacha tutafute wina na mathaa macio ndika nimegwĩtĩkĩria tũmũhũrĩre. Tutume pesa direct. Azitume. Sababu naona leo ni kama hatutaweza kufanya nini? Draw kumpigia. Draw na kumtumia. Dispense. Tuma. Tuma direct. Dunia ina mambo. Eric Maina. Tukatugane mbeca icio. Baba watoto sita lakini kemu yake haijakatika no. Dunia ina mambo. Juzi nilimuona kilabu Nairobi na ndogo ndogo miaka yake 20 Damiani zile zile, Damiani zile zile, Damiani zile zile, Damiani zile. Sawa sawa, let's go home, let's go home. Basi tunatangaza rũciũ mũthenya wa Friday. Bye bye. And bye bye for now. Njĩtagwo Jomo wa Nyathirani. Thank you mũno. Njĩtagwo nani Joy wa Macharia. Karibu Jogosh. Hi, habari zenu? We good. Just like me. Tabia ni zile zile. Tabia ni zile zile. Still hela ya. I know. Bwana, mko fiti? Sana. Na ithuĩ tuoka twĩ tayari. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa mũrigitani. Wow, ũmũthĩ nĩ ndagĩtarĩ. Ũmũthĩ tugaga Health Thursday. Ndagĩtarĩ na kanyũngũ. Ndagĩtarĩ na kanyũngũ. Tiga tu. Karibuni sana. Thank you. Mũtũtereve. Onehu. Mũtũrigite. Ndio. Kũngĩhotekeka andũ morie ciũria na manengererio ndawa na njanjo. Sawa. Karibuni sana. Sanda. Kĩngũtigĩre gaka. Gĩakwa kũnyoroka nĩ moko maku we baby na kĩratũ gĩakwa gĩcaina. Tigana gũtambũra, tigana nao maragie, niĩ ndĩ purapati yaku, we wanjĩrĩire Wairimũ. John D property yaku thaa 10 cia hwaĩ-inĩ gũkũ ceceni yaku. Na rĩu nĩ ihinda rĩega rĩa kwamba kũigua mohoro na njĩra ndaya, thutha ũcio tũitĩke gũcũacũa thĩinĩ wa ikereka rĩa Health Thursday. Gũkũ nĩ kwa Inoro, niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Wairimũ. Mathaa ma kũigua mohoro na njĩra ndaya, thutha ũcio tũcũacũe. Mũgambo ũcio ũraiguĩka nĩ mwega ona nĩ mũganema kũrĩa gwĩtagwo gĩturo na wa Baba Nish Jambo. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithie marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena ũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM, Inoro ũgĩ nĩ mũtare, Inoro FM, Inoro. Inoro hwaĩ-inĩ. Andũ atatũ gũkua kũrũmĩrĩra nditimũrano gatagatĩ ka mũingĩ na maabitha borithi mwena wa Ikolomani kaunti-inĩ ya Kakamega. Kindiki nĩorĩtie Gachagua etheme gũthiĩ na mbere na gũtheremia ũteti wa muku na rũmena, na mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩmorĩtio mekĩrĩre maũndũ megiĩ ũthundũri. Kamera niliweza kupoteza, waka dismantle microphone, wakaacha tu kamba na tag ya kampuni, wakachukua simu na wakachukua laptop. Na viongozi wakichaguliwa, sisi tunangojea uchaguzi wao mwingine. Ule amefanya kazi tunamrudisha, ule hajafanya kazi tunamfukuza. Hapo katikati ni mambo ya maendeleo. Maundu ma atumia kuhurwo ni athuri mari okuo, ugakora muthuri arahura mutumia kiasi kwamba nginya akamuthukia nginya maitho, ugakora nginya magego ni aramuruta. Whenever we work with the Gen Z, actually that is working with Kenya. Jeff Muga wa Waithira. Amũkĩra ngeithi ciakwa na gĩtĩo kĩnene ngũnyitie ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inoro FM. Mohoro ma Inoro hwaĩ-inĩ thaa 10 na njĩra itheranĩte. Andũ atatũ nĩ makuire na mangĩ arĩa nĩ hamwe na maabitha a borithi magurara, kũrĩa ningĩ wabici cia thukuru wa mũthingi wa Imusalia cimundirio mwaki hĩndĩ ya nditimũrano gatagatĩ ka maabitha a borithi na aikari amwe mwena wa Ikolomani kaunti-inĩ ya Kakamega. Na aikari acio mahithũkĩire thukuru ũcio kũrĩa mũcemanio ũrĩa ũgũtabanĩtio nĩ maabitha a rũhonge rwa NEMA ũgũthiaga na mbere wa gũcirĩra mũbango wa kũmathamia nĩguo mahe mweke aigithia a kwenja thahabu itũũra-inĩ rĩu. Aikari acio nĩ matumũrire ngahĩha makiuga matigwĩtĩkĩra gũthamio kuma mĩgũnda-inĩ yao kũrĩa mathararirie nginyagia mĩhang'o ya ũkui barabara-inĩ ya kuma Sigalagala gũthiĩ mwena wa Butere. Julikana kama Geoffrey Mayama, naibu kamishna wa gatuzi ndogo ya Kakamega Kusini. Siku ya leo kulikuwa kumeandaliwa mkutano wa halmashauri ya mazingira NEMA. Madhumuni ya ule mkutano ilikuwa ni kushughulikia ripoti ambayo iliwasilishwa na kampuni ya Shanda Gold Company ambao wamekiendesha utafiti katika eneo hili kwa muda wa miaka kadhaa, na walikuwa wameweka maombi kwamba wanataka kuendesha sasa kipindi cha pili cha kuangalia mambo ya uchimbaji wa madini, kwa kwamba ikawa ni lazima wao wafuate utaratibu ambao ilibidi watoe maombi yao kwa NEMA. NEMA katika utaratibu wao ili kuwasikiza wananchi wanaandaa mikutano ya hadhara katika eneo ambalo lime. Hivi leo mkutano ule ulikuwa umepangwa kufanyika hapo Isulu Bushangala Imusali Primary. Kwa bahati mbaya mkutano haujafanyika. Sababu ni kwamba kuna vijana, kundi la vijana ambalo walisanyika wakazusha vurugu, ikawa vigumu kwa maofisa ambao walitakikana kwenda kukutana na wananchi kufika kwenye eneo la mkutano, na hata wananchi wakazuiwa kwenda kwenye. Ona andĩki atatũ a mohoro nĩ matharĩkĩirwo nĩ batoni ya nyanake hĩndĩ ya ngahĩha icio na mathũkangĩrio indo ciao cia wĩra. Tumekuwa pale Isulu tukikava maandamano ya wale wachimba migodi ambao walikuwa inafaa kwenda maandamano leo kuhusiana na ile kampuni ambayo wanadai kwamba haifai kufanya kazi sehemu hiyo kwa ajili ya kuwa walikuwa na mpango wa kuhamisha. So baada ya kumaliza ile maandamano nilikuwa natuma story pale baada ya kukava, kuongea nao na kufanya kila kitu. Kuna vijana wametoka nyuma, walikuwa na rungu, walikuwa na panga, walikuwa na mawe na walikuwa ahadi na vifaa tofauti ambavyo sikutambua vilitoka wapi. Wakani attack, nilipigwa shingo kwanza na chuma, na wakati panga ilikuwa inakuja, I think ilikuwa imeambatana na hiyo chuma, lakini ni kuweka mkono ndio mkono ikazuia, ndio naona kifanya nini, ikapigwa hivi. Kamera niliweza kupoteza kamera yangu ambayo inafanyia kazi, waka dismantle microphone, wakaacha tu kamba na tag ya kampuni, wakachukua simu na wakachukua laptop. Tũgĩtigana na ici, mũnini wa President Professor Kithure Kindiki nĩ orĩtie mũtongoria wa kĩama kĩa DCP gũkũ bũrũri-inĩ Rigathĩ wa Gachagua etheme kaimana gũthiĩ na mbere na gũtheremia ũteti wa muku na rũmena gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya. Akĩaria kaunti-inĩ ya Meru, Kindiki augĩte Gachagua akoretwo agĩtheremia ũteti wa kũgayania mũingĩ na gũthoga ũrũmwe wa bũrũri ũyũ kuma o hĩndĩ ĩrĩa ahamũrithirio thirikari-inĩ. Na Kindiki gũkĩrĩ ũguo, Kindiki nĩ orĩtie atongoria arĩa mathurĩtwo nĩ mũingĩ mekĩrĩre gũtungatĩra mũingĩ na metheme ũteti wa ngayũkano. Kuanzia sasa hatutakubali siasa ya ujinga, siasa ya vurugu, siasa ya fitina, kuchoma mali. Sisi tunatafuta mali, tunasaidia wananchi kutafuta mali, na hiyo mali ni ya kutusaidia, sio ya kuharibiwa na moto na vurugu na fitina ati kwa sababu ya siasa. Na mwenye alikuwa na hiyo fitina amefukuzwa serikalini, ametoka. Sasa anapiga hiyo kelele akiwa nje. Na viongozi wakichaguliwa, sisi tunangojea uchaguzi wao mwingine. Ule amefanya kazi tunamrudisha, ule hajafanya kazi tunamfukuza. Hapo katikati ni mambo ya maendeleo. Lakini nimeona hivi karibuni kuna siasa imeanza hapa katika eneo letu la Mount Kenya, ati sasa tumekuwa watu ya kutupa mawe, kuchochea vijana, kuchoma supermarket ambayo imeandika watoto wetu hapa, kutumia vijana kufunga barabara mpaka wanabiashara wanakosa mahali ya kupitisha bidhaa zao. Hiyo mtindo imeanza hivi juzi. Kati ya marais ambao wametawala nchi yetu ya Kenya, Rais Ruto ni watano, watatu wamekuwa watu wetu wa Mount Kenya. Kwa sababu kama hutaki kiongozi, unangojea siku ya kura, unamtoa na kura yako. Arĩ thikũ ya 10 ya gwĩcũrania njĩra ngũrani cia kũhukia ngũĩ cia kĩmũciĩ na mũno makĩria iria itũngagio atumia na ciana. Atumia gũkũ bũrũri-inĩ nĩ morĩtio meyaragie hĩndĩ ĩrĩa matongio mĩnyamaro mĩciĩ-inĩ ona kana matũũra-inĩ. Rĩrĩtana rĩkĩtio nĩ atumia arĩa nĩ amemba a gĩkundi kĩa Groots Kenya kĩrĩa kĩhũranaga na ngũĩ cia kĩmũciĩ, makiuga hĩndĩ ĩrĩa atumia makira ngũĩ icio icokaga kwĩhĩrĩria na gũcũngĩrĩra ona ikuũ. Mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njũgũna nĩwe ũrĩ na riboti ĩyo. Atumia aya arĩa nĩ amemba a gĩkundi gĩa kũhũrana na ngũĩ cia kĩmũciĩ macemanĩtie wabici-inĩ ya mũnini wa kamishna taũni-inĩ ya Moro magĩkũngũĩra thikũ 16 cia gũkũmithia na kũhukia ngũĩ cia kĩmũciĩ. Ũteteri ũyũ twĩkĩte nĩ gatagatĩ ka andũ na jamii ciao ũhoro wa ciana cia airĩtu na atumia kũgaya kũrĩa maciarĩtwo tondũ na katiba itũ nĩ ĩtĩkĩrĩte ya bũrũri. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ athuri gwĩtĩkĩra mandĩkwo title ĩmwe na atumia ao, joint titling, kana onokorwo ti ũguo rĩ, kũhe atumia nafasi ya kũmagaĩra tu mũgũnda mũnini nĩgetha mahote kũrĩma. Maugĩte kũgerera mathomo marĩa makoretwo magĩtabania icagi-inĩ nĩ mahotete gũteithia atumia arĩa makoretwo magĩtũngio ngero icio hamwe na ciĩko cia kũruithia airĩtu igacoka thĩ. Maũndũ ma atumia kũhũrwo nĩ athuri marĩ o kuo, ũgakora mũthuri arahũra mũtumia kiasi kwamba nginya akamũthũkia nginya maitho, ũgakora nginya magego nĩ aramũruta tondũ nĩ aranda kũmũthũkia thura ndakae kuma one mũthuri ũngĩ. Ũgacoka ũgakora nginya ciana cia airĩtu itirahota gũthoma tondũ nĩ ciragĩa mahu ma tene, na bado ũgakorwo na boy child ĩrĩa ona thĩna. Uwa chief anatusaidia kuwaeleza kuwa hii ukeketaji imepitwa na wakati na serikali pia imeingilia kati na wameweza, wasichana wetu wameweza kufaulu unless wale wenye wanajificha ndani kabisa. Kũringana na abithaa wa ciana Moro Frederick Mtiti, ũnyitanĩri gatagatĩ-inĩ ka atumia na honge cia thirikari nĩ mahotete kũnyihia ciĩko cia kũhahamwo gwa ciana na atumia. Sisi kama champions ambao tumeweza kuona kutoka kwa groups, tuendelee Tuendelee vivyo hivyo kuhakikisha kuwa tunaleta washirika wote pamoja na watoto wetu. Kesi hizi zinapotokea, tunaweza kupiga ripoti kwa mapema. Kuna ofisi ya watoto, kuna polisi, kuna mahakama, kuna chief. Usikae na kesi hiyo nyumbani bila kupiga ripoti. Rĩtana rĩakwa nĩ kũrĩ atumia othe na airĩtu arĩa me ihiko-inĩ ona arĩa matarĩ ihiko-inĩ, because no tũrona gũkĩenderea. Tũtigeterere mũndũ ũmwe witũ omithio kũrĩa atĩ tũkamũgĩra kĩimba, nĩ umĩre, because muoyo waku nĩ more important. Tũtigeterere atumia aitũ makue, nĩkĩo twĩ haha kũhĩgia andũ othe. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe, Inooro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Akenya na mũno makĩria mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ morĩtio meyumĩragie kũnyita itemi hĩndĩ ya ithurano nĩguo makahota gũthura atongoria marĩ na ũigĩrĩrĩki. Nĩ rĩtana rĩikĩtio thutha wa mbeũ njĩthĩ kuonekana kwaga kwĩyumĩria hĩndĩ ya ithurano nini iria ciĩrĩga kũrĩa no namba nini yao manyitĩre itemi ithurano-inĩ icio. Mwandĩki witũ Patrick Njoroge arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Thengia wa mbeũ njĩthĩ gũkorwo na mĩrũgamo mĩrũrũ ya kũrũrũngana mwaka mũthiru magĩtetia ũtongoria mũru, mationekete kwĩyumĩria harĩ wĩikia wa kura ithurano-inĩ nini iria ciĩrĩga gũtabanio kiumia gĩthiru. Arĩa twaranĩirie nao marauga mbeũ njĩthĩ matirenda kwĩrutĩra gũthiĩ gũikia kura nĩguo gũthura atongoria arĩa mareyendera. Vijana wengi ni kama ile inaitwa hot balloon. Wakati wa campaign wanatembea kwa barabara wanasema sisi majenzi majenzi, lakini when it comes to the ground, kijana anataka kitu aletewe kwa mlango. It is not possible. Kila kitu lazima fight for it. Vijana hawataki kuchukua opportunity ya kuongoza nchi, wanapewa pesa, wanakuwa magumzo. Hata juzi mbele tuliona kwa live, walikuwa wazee ndio walikuwa kwa live. So very embarrassing. Mamwe wa maũndũ marĩa mbeũ njĩthĩ mendekithĩtie kwaga gũthiĩ gũikia kura nĩ mĩtũrĩre yao gũkorwo ĩhatĩka-inĩ, kuona thirikari ĩkoretwo ĩkĩhũthĩra hinya mũkĩrĩku hamwe na kwaga mwĩhoko na kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC. Huende kwamba uchumi wa Kenya inafanya kuwa wanarudi nyuma. Wakiamka asubuhi wakiona waenda kupiga kura na wajapata chakula, imechangia. Jambo lingine, wakiona kwamba jambo linaenda kufanyika wanahofia usalama yao. Usalama imekuwa kwamba kama kijana amepatikana kura ambayo imefanyika, wanaenda pale kuna ile buruku. Sawa, wanahofia kwamba ile buruku inaweza interfere na maisha yao. Ona thengia wa thirikari kweheria marĩhi marĩa yagathĩkĩte harĩ kuoya ibandĩ, mbeũ njĩthĩ matirĩ maretĩkĩra kwĩyumĩria na namba nene harĩ kuoya ibandĩ. Serikali haiwezi kuleta kitu kwa milango, lazima wewe mwenyewe uende utafute. That is the biggest undoing for the youth of this country. Vijana wa Kenya hawajitolei, wanaongea sana wakati wa campaign, wanajitokeza, wanarejea kwa barabara. Ikifika wakati wa kura, mtu ameenda shughuli zake. Serikali mali ingefanya, wamesema zaidi free, wajitokeze waende wachukue maidi, lakini hawana nafasi hiyo. Yeye ako na nafasi ya kwenda kula mogoka kwa base, akunywe pombe zake na makali, aenda alale. They don't have time. Mbeũ njĩthĩ rĩu morĩtio kwarĩra mĩtaratara ya gwetha mũtongoria ũrĩa mwagĩrĩru na gũkũrora mabataro mao na gũkeyumĩria rĩrĩ twerekeire gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027. Kama watakuwa na mikakati ambayo inaweza weka mahali fulani, hapa awali walikuwa wanasema hawana kiongozi. Hilo ni jambo ambalo litawarudisha nyuma. Lakini hivi leo kama wanaweza jitokeza waseme tuko na leader ambaye atatuongoza, wanaweza pata hizi nafasi. Kama wanaweza nyorosha waingie katika uongozi ili Kenya iweze kusonga mbele. Ngĩribotera mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana Inooro FM, rĩtwa rĩakwa nĩ Patrick Njoroge. Gavana wa kaunti ya Meru Mutuma Ntoithingia nĩ arutĩte ũira wake wĩgiĩ ngero ya kũragwo kwa ũrĩa warĩ mwandĩki wa nenda-inĩ Daniel Muthiani na ũrĩa woĩkaine na rĩtwa rĩngĩ ta Sniper igoti-inĩ inene rĩa Kiambu cira-inĩ ũrĩa ũkuruhanagia ũrĩa warĩ gavana wa kaunti ĩyo Kawĩra Mwangaza. Ngero ĩyo yatabanirio mweri-inĩ wa Disemba mwaka-inĩ wa 2023 kũrĩa rĩu cira ũcio ũgathikĩrĩrio mweri-inĩ wa 2 mwaka-inĩ ũkĩte. Kawĩra agĩtanywo kũruta ũira wake igoti-inĩ rĩu. Mwandĩki witũ Charles Gĩkunga wa Kariũki nĩegwĩkinyĩtie igoti-inĩ rĩu na atũharĩria riboti ĩno. Cira wa kũragwo kwa ũrĩa warĩ mwandĩki wa nenda-inĩ David Muthiani alias Sniper no ũratwarithio na mbere igoti-inĩ rĩnene rĩa Kiambu. Gavana wa Meru Mutuma Mthingia akĩruta ũira wake mbere ya mũcirithania Dora Chepkwony. Did you contact the first accused person through any means over those months? No. Governor, did you ever contact the second accused person in this case over that period? No. means. Gavana Mutuma atarĩirie ũrĩa mowaine na mwandĩki ũyũ wa nenda-inĩ na ũrĩa amũtũmĩire mbeca cia kũrĩha ndawa cia kũhũthĩra mũgũnda cia kũhuhĩrĩria tũtambi na tũrũgi, gũkũ agĩtarĩria ũrĩa we matakuruhanaga mũno kĩmĩario. Press a confirmation message indicates to you the name of the person who received that money. It doesn't indicate, they never indicate the money. What did it indicate? Unregistered user, and the number is there. Arĩa mathitangĩtwo arĩa nĩ Vincent Mũrĩithi Kĩrĩma Arias Supu, Mũrangĩri Kenneth Guantai Arias Tari, na angĩ arĩa mathitangĩtwo magĩkuruhanio na kũragwo gwa Sniper nĩ mareganĩte na thitango ĩno, kũrĩa mekũagĩrwo kũgera ngero ĩno gatagatĩ ga tarĩki 23 na 26 Dithemba ya mwaka wa 2023, kũrĩa mwĩrĩ wa Sniper wakorirwo rũĩ-inĩ rwa Mutunga kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi. Cira ũyũ ũgatwarithio na mbere kuma tarĩki 9, 10 na 11 mweri wa kerĩ mwaka ũkĩte, kũrĩa gavana wa Meru Mũhagũre Kawĩra Mwangaza atanyĩtwo gũkaruta ũira wake arĩ ta mũira mũnene cira-inĩ ũyũ. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Icera rĩa President William Ruto bũrũri-inĩ wa Amerika rĩrongoreirie kũguna mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ ũhoro ũheanĩtwo nĩ barũthi wa Amerika gũkũ bũrũri-inĩ Susan Burns hĩndĩ ya icera rĩake gĩcukĩro-inĩ kĩa meri kĩa Mombasa, na ta ũrĩa Francis Madi aratarĩria, Burns nĩ acemanirie na gĩkundi kĩa mbeũ njĩthĩ mwena ũcio wa Mombasa kũrĩa morĩtie mekĩrĩre maũndũ megiĩ ũthundũri. Barothi wa Amerika gũkũ bũrũri-inĩ nĩwe Susan Burns nĩ acerete gĩcukĩro-inĩ kĩa meri gĩa gũkũ Mombatha na thutha-inĩ ũcio gũcemania na gĩkundi kĩa mbeũ njĩthĩ mwena wa Swahili Port kũrĩa orĩtie mbeũ njĩthĩ mathingate ũthundũri. Ũyũ nĩ Mohamed Nur, mwambĩrĩria wa Swahili Port, kũrĩa barothi ũyũ acemanĩtie na mbeũ njĩthĩ. Working with young people is important because young people are actually at the center of everything that happens in the country. Earlier we were discussing about the median age of Kenya, which is 19 years. So whenever we work with the Gen Z, actually that is working with Kenya. But specifically today we wanted to touch on Scala project, which was supported by the US Embassy to build the business ecosystem within the coast, but also support some of the entrepreneurs. Oho Burns athiĩte na mbere na kuga icera rĩa mũtongoria wa bũrũri bũrũri-inĩ wa Amerika rĩrongoirie kũguna mbeũ njĩthĩ. Kahinda-inĩ kau barothi ũyũ agĩthiĩ na mbere na kuga Kenya nĩ ĩgũkorwo na ngirimiti ya mĩaka 5 ya maũndũ megiĩ ũrigiti mũno makĩria wa mũrimũ wa HIV. Tomorrow evening there'll be a signing of a 5-year health agreement between Kenya and the US, and I'll save the details for after the agreement is signed, but we've been negotiating really to work as a partnership on the work that we've already done in Kenya for the past 25 plus years in HIV and malaria and tuberculosis, and this is kind of take it to the next level. But it really is a historic new framework. We're very, very excited about it. The Ministry of Health and teams in Kenya work very closely with our embassy. Icera rĩake mwena wa Mombatha rĩũkĩte gũkũ nake mũtongoria wa bũrũri nĩwe President William Ruto agĩthiĩ na mbere na icera rĩake bũrũri-inĩ wa Amerika. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Jeff Muga wa Waithira. Muthia atongoria kana aikari itũra rĩa Sogoo arĩa maikaraga mũgũnda-inĩ wa Elekishomi kaunti-inĩ ya Narok nĩ marutĩte mũkana kũrĩ andũ arĩa marahenia President William Ruto atĩ mũgũnda ũcio ndũrĩ na mwene, makiuga o marĩ na taito yaguo. Maugĩte kũrĩ na andũ makoretwo makĩhenia President nĩguo agũre mũgũnda ũcio, kuona arĩ na mũbango wa kũhe ũikaro andũ arĩa mahamũrithio kuma mũtitũ-inĩ wa Mau. Mwandĩki wa Nywĩke wa Mbũgua nĩ aramũrĩka ndeto ĩyo. Matongoretio nĩ Patrick Rui nĩmaugĩte matigwĩtĩkĩra kũrutũrũrwo mũgũnda-inĩ ũyũ wa Elekishomi kuona nĩ mũgũnda matũrĩte mĩaka mĩingĩ na matigwĩtĩkĩra andũ moke maingĩrĩre nĩgetha marutũrũrwo. And we want to urge the government, kama wanasema sisi ni squatters, we want to tell them that we are not squatters. Yes. Sisi hapana squatters hapa. Serikali wakati wanataka kura wanakuja kutuomba kura kwa unyenyekevu. Mbona wanakuja kutuomba kura kama wanafikiria sisi ni squatters katika mashamba hizi? Mbona sisi ni wazuri wakati wa kura na saa hii wanataka watufurushe kwa hii shamba? yetu. We are here and we remain here. Na hatuendi bahali. Na tunataka tueleze rais wa Jamhuri ya Kenya. We are under you. Na tunakuomba rais, tafadhali utusikize. Sisi ni wanadamu kama wale wengine unashughulikia. Na hakuna mtu ambaye anakuja kutuambia ati unataka kutununulia shamba ambayo tulinunua zamani. Philip Bii akiuga kũrĩ na atongoria marenda kũhũthĩra itua rĩa President Ruto rĩa kwenda kũrĩha arĩa marutũrũrwo mũtitũ-inĩ wa Mau makĩenda kwendia mũgũnda ũyũ na kũhenia mũtongoria wa bũrũri mũgũnda ũyũ ndũrĩ na mwene. So because this Enakishomi was placed under caveat because of the forest, these people came from the ground where Enakishomi and Mbogishi is separated by one map, separate maps. So they ended from there and they ballooned the scale so that they happen to have these titles. Now they are using the president's name, that the presidents want to possess this title and buy the land for the squatters. David Kirui akĩũria mũgathe wa bũrũri William Ruto arorete tono kuona ona marĩ na title deed kuma tene. Na kuja kudanganya watu kwamba hata president mwenyewe anataka kununua mashamba pande ya Enakishomi na group ranches zingine ambayo iko karibu nayo. Kwa hivyo tunakuomba, Your Excellency President, can you take action against those criminals who want to use your good gestures to assist those landless people in Sogo or those people who are occupying that piece of land to come and take people's land here in this part of Enakishomi group ranch. Ngiripotera mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana Inooro FM kuma kaunti ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyũike wa Mbũgua. Inooro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ.